Indi mundu no ariuka akauga na kaĩ tiga nĩ Ngai ndiũĩ kũrĩa tũngĩkinyĩte, tiga nĩ Ngai ciana ciakwa. Rĩmwe ndetwo ngarĩrĩria counseling, especially mũndũ atigĩtwo, loss and grief, eh, nĩ ũkoraga andũ ona mũndũ ũtaroĩ Ngai mũthenya ũcio araria ũhoro wa Ngai. So ngakĩona no wega tũgakĩ introduce ũngai arĩ enough. Asante sana. Thank you. Nĩ tũkwaria maũndũ mau mothe. Bishop. Thank you. Rĩu kwanja we nĩwe nĩwe kwanja rĩu we haha. Ĩĩ, rĩu na niĩ reke nĩ ngwĩre. Mũciĩ. Niĩ nĩ ndekire counseling, no ndekire Christian counseling. Na kĩrĩa njũĩ nĩ atĩ no nginya njarie ũguo, no njĩtagwo Bishop George Warũĩ. Reke nyambĩrĩre hau. Na gwitũ nĩ kũrĩa Naivasha. Njiarĩtwo Nyahururu nĩ mũthuri wĩtagwo Mũthũkũmi na Wanjirũ, thengiũ mũno nĩ kũnjiara. Na ndĩ Naivasha nĩkuo njikaraga na Mwathani andeithĩtie. Hunjagia makanitha metagwo Join Christ Fellowship, na nĩ ndageithia andũ arĩa othe tũkoretwo twĩ nao, na makĩria mwanake ũgwĩtwo Ngaruiya ũkũnjĩrĩte ũmũthĩ no nginya aikare hau ona kana nĩ mathabu marĩkũ agwĩka. Arĩka mathabu atigĩrĩre nĩ twarĩkĩrĩria kĩbindi gĩkĩ. Na nĩ ndacokia ngatho. Hamwe na ũguo nĩ ndĩrenda kuga atĩ tuoka kwarĩrĩria mĩthingi. Na ũmũthĩ no kũritaritũhe, no mũreke twarĩrĩrie mĩthingi na twarie cararũkũ. Ũrĩa kũrĩ. Ũrĩa kũrĩ, nĩgetha tũthondeke mĩthingi, tondũ nyũmba ĩnenehaga na igũrũ nĩ tondũ wa mũthingi wayo. Na maũndũ nĩ magĩraga angĩkorwo mũthingi warĩ mwega. No angĩkorwo ndwarĩ mwega, tweterere no tũkũgĩa na mwanguko mũnene. Na nĩkĩo tũkwenda kũmenyerera ihinda rĩrĩ gũtanakinya mathaa marĩa moru ma kũgũa. Ũguo twĩtĩkĩrio twarie mĩthingi na tũmĩarie biũ. Ũrĩa kũrĩ. Tũkĩaria ũhoro wa tondũ ngoja twanjie harĩ we, tondũ tũraria ũhoro wa mũthingi wa ũngai. Nĩguo. Na kaingĩ ũngai nĩ ũtukanagio nĩ kũrĩ na religion, he andũ maigaga nĩ kũrĩ religion na spirituality na maũndũ mau mongĩ, no rĩrĩa hihi tũraria ũhoro wa mũthingi wa ũngai, nĩ atĩa hihi tũrauga? Nĩ maũndũ marĩkũ tũraria ũhoro wamo? Tũkĩaria ũhoro wa mũthingi wa ũngai rĩ, ndĩrenda tuge atĩ kĩndũ gĩothe kĩũmbĩtwo nĩ Ngai. Aha, ithuothe tũrĩ ake. Ĩĩ, kĩndũ gĩothe. Na koguo kĩndũ kĩngĩaga mũthingi wa ũngai na kĩage gũkorwo kĩna Ngai, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩrũgama. Rĩrĩa Mwathani Jesu aragia oigire atĩ mũndũ wakĩte mũthingi wake thĩinĩ wa mũthanga, nyũmba ĩyo ĩringagwo o hanini tu nĩ rũhuho, ĩkaringwo nĩ maĩ kana kĩhuhũkanio ĩkagwa. No ũrĩa wakĩtwo thĩinĩ wa mũthingi mwega, igũrũ rĩa ihiga, nyũmba ĩyo ona ĩngĩringwo nĩ thĩna ndĩrĩ kĩndũ ona kĩmwe gĩũkaga. Na ũguo nĩ kuga endaga kuga atĩrĩrĩ, thĩna ndũrĩ hingo ũtagoka thĩinĩ wa family setup. Mathĩna nĩ part ya family. Mũtũrĩre. Ya mũtũrĩre. Ona rĩrĩa Mwathani aragia nĩ augire atĩ gũkũ thĩ nĩ mũkaheo maita 100, augĩte indo, ngari, ndũĩ, no mũico akiuga ona magerio. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, maũndũ macio meho. Jesu akĩaria thĩinĩ wa ibuku rĩa John chapter 17 akiuga ndinahoyo marute thĩ ĩno, no ndahoyo maikaragie. Ũguo nĩ kuga thĩ ĩno rĩ, nĩ ĩrĩ maũndũ mayo. Kũrĩ o maũndũ marĩa tũcemanagia namo, na mũndũ ndakae gũthiĩ acemanie na mũrimũ, acemanie na mbara, acemanie na mathĩna, ecirie nĩwe wiki, nĩ amenye nĩ tondũ arĩ thĩ. O kwa igũrũ gũtirĩ mathĩna maya. Rĩu kiugo gĩakwa gĩkĩaria ũhoro wa mũthingi, ciugo ciraria ũhoro wa thĩinĩ wa Maraki 2, kamũhari ka 15 nĩko ngũthoma, kambĩrĩirie 13, mũndũ no athome. No 15 karoria atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩeta gwĩka ũguo wĩkĩte ũngĩkorwo atigarĩtie roho wa Mwathani thĩinĩ wake. Rĩu gũtariĩ atĩa? Hihi nĩ gũtigarĩte mũndũ ona ũmwe wanyu ũtigarĩte ũngĩciara ciana cia kĩhoto iria igetigagĩra Ngai? Nĩ kiugo kĩroria. Tondũ ũcio ĩmenyagĩrĩrei maroho-inĩ manyu, nĩguo mũndũ ndakananyarĩre mũtumia wake ũrĩa ahikirie e mwanake. Hau rũgongo nĩho ĩrambĩrĩria ũhoro ũcio, nĩgetha tũhote kũmenyerera kana gwaka mĩthingi na tũkagĩa na ciana cigetigagĩra Ngai, no nginya tũkorwo kwĩ maũndũ tũgwĩka marĩa ciana citũ igatũkia. Na maũndũ maingĩ mũno marĩa twĩkaga ithuĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre ĩrĩa twĩ nayo nĩyo ĩsababishĩte maũndũ marĩa twĩ namo ũmũthĩ. Okay, maũndũ ma mĩthingi ĩrĩa twarĩte. Ĩrĩa twarĩte. Na ngwĩre atĩrĩrĩ, hingo ciothe nyũmba, niĩ ndĩ mwaki wa manyũmba na nĩ njũĩ nĩ ũyũ ũguo. Na nĩ njakĩte nyũmba mĩaka 32. Na njũĩ nyũmba ĩngĩakwo ihiga rĩa mũthingi rĩthũke, rĩu rĩa thĩ rĩthũke, nyũmba ĩyo no nginya ĩkagwa, tondũ ihiga rĩu rĩa mũthingi rĩngĩinama, nyũmba ĩyo nĩ ĩinamaga, tondũ kĩrĩa gĩothe gĩakagwo gĩakagwo na ihiga rĩa mũthingi. Kabirũ karĩa gothe wonaga ona ka ngoroba thate gaikũrũkagio nginya ihiga rĩa mũthingi. Ona ĩrĩa ika ũguo kĩrĩa kĩrĩaka nyũmba ĩno gĩothe nĩ ihiga rĩa mũthingi. Haya, mũthingi ũrĩa mũndũ akĩte, ũngĩthoma hau wega Maraki nĩ kũrĩra ararĩra. Ararĩra ihinda ta rĩrĩ na ithuĩ tũrarĩra. Aroria nũ ũcio ũngĩrirĩria gũgaciara ciana cigetigagĩra Ngai. Na ciana ciothe nĩgetha igetigagĩra Ngai, no nyende tũcoke maandĩko-inĩ marĩa marĩtie thĩinĩ wa Proverb 22 verse 6. Ĩkauga ruta mwana waku na mũthiĩre ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũgerera, na ona akũra ndakoima thĩinĩ wa mũthingi ũcio. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ kĩrĩa gĩothe ũrambĩrĩria. Rĩu twĩ mĩthingi ĩtatũ. Na mĩthingi ĩno ĩtatũ rĩ, nĩyo yenyenyete, na ngĩmĩaria ngwenda kwaria na mbĩcĩte na mĩthingi ĩno ĩtatũ. Mwana gũciarwo ĩta mũthingi. Mwana gũciarwo ũguo nĩ nyina. Hau nĩ twaragĩra mũthingi mwega kuma mwana gũciarwo nginya rĩu kũka kũgimara. Hau nĩho mũthingi ũrĩa wa bata mũno wakagĩrwo wa mũndũ na wa ũmũndũ. Tũcoke twake mũthingi wa kerĩ wa kũgimara, tondũ nĩ auma stage ya wana, rĩu nĩ akinya stage ya kũgimara. Na kũgimara hau nĩ harĩa tũruithagia ciana. Na Cia imwana. Ĩĩ, cia imwana. Ona airĩtu rĩ, nĩ magimaraga. Nĩ kũrĩ kũgimara na kũrĩ kũrua. O ya airĩtu nĩ magimaraga, matiruaga. Ĩĩ, matiruaga. Nacio imwana ikarua. Rĩu hau mũthingi ũcio naguo wa kũgimara na kũrua rĩ, nĩguo wakagwo mũthingi ũngĩ naguo ũrĩa ũgũtũma mũndũ atuĩka mũndũ mũgima rĩ, nĩkĩ ekaga. Mũthingi wa gatatũ ũkoragwo wĩ kĩhiko. Haya. Na nĩgetha ũhikanie, nĩgetha ũmenye mũtũrĩre wa kĩhiko rĩ, no nginya ũkorwo wĩna mũthingi. Na kĩhiko gĩaku kĩngĩaga mũthingi, mũgwĩre no ta ũrĩa ngũkwĩrĩte. Shujaa Rose, ngwenda tu approach ũhoro kuma mwena wa counseling, eh? Tondũ we wĩ wĩ professional counselor na ũguo nĩguo wĩkaga o mũthenya, eh? Hihi mathĩna marĩa maingĩ wa ũracemania namo thaa ici, tondũ of course nĩ akarangagia na andũ matiganĩte, na ciana na aciari na couples, hihi wacoka nĩ ũrona tũracoka o harĩa? Thengiũ mũno no Nzizi, na njuge George nĩ aria wega mũno, Bishop. At the end of the day, mũndũ wothe ũmbĩtwo nĩ Ngai nĩ ara expectwo akũre na makinya fulani nĩgetha atuĩke mũndũ ũrĩa rĩu tũrauga atĩ no arũgamie mũciĩ. Kũrĩ kiugo aria ũhoro wa foundation, ngũrutia hau akinyia, tondũ nĩ auga kinya akuoti Proverbs 22 verse 6, ũhoro wa mwana, ciana irerwo na kiugo kĩu, yani nĩ gwakwo na mũthemba na foundation na ithiga rĩu arauga rĩa kuga rĩrĩa rĩa kũigĩrĩrwo nyũmba ĩno twarĩambĩrĩria mwanzo. Na nĩkĩo tuga mwana aciarwo mũthenya wa mbere, andũ maciumaga atĩ mwana ũcio ndaranyitĩra gũkũ. As long as mwana ũcio aciarwo nĩ arona, nĩ araigua na nĩ ara taste, tondũ athiaga ongete na akamenya iria, difference ya iria na kĩndũ kĩngĩ. So mwana ũcio hau ambĩrĩria ũtũũro wake nĩ wambĩrĩria, na nĩ kuga kĩongo gĩake nĩ kĩanjia kũbindwo na maũndũ. Na as long as maũndũ mau mabindwo kĩongo kuma mũthenya ũcio wa mbere, ũrĩona, ũrĩa aigua, ũrĩa taste, maũndũ mau marĩ kĩongo, mau nĩmo mekũform mũtũrĩre wake. Na advantage ĩrĩa ĩkoragwo ho, ta rĩu no gũkorwo hihi mwana aciarwo, andũ acio nĩ mamba macokia ngatho kwĩ Ngai. Andũ acio, kũrĩ na angĩ mararũa makĩũrania mwana ũyũ araumire kũ, ĩ mwana ũyũ aciarwo wĩ thukuru we, ĩ to mwana ũrĩa ũciaraga arĩ thukuru, mũciari wake akamũnegenia, onoka kuona kana kau no kũnegena, gĩthomo gĩakwa, mbeca iria ciothe njitĩte, gĩkĩ nĩkĩo wandehere. Mwana ũcio no araigua maũndũ mau mena ngũrani cigana? Igĩrĩ. Na nĩho wonaga mũndũ no ecirie ũndũ ũcio nĩ wathira, but psychologically ũndũ ũcio no ũkeyonania, ũndũ ũcio no ũkeyonania kana kau rĩu. Ona mwana e mũnini? Ĩĩ, ona mwana e mũnini. Actually the first day to the first year, o mũthenya o mũthenya mwana ũcio kĩrĩa gĩothe kĩ register thĩinĩ wake nĩ hinya mũno gũgĩtharia. Na nĩkĩo tugaga mwana ũcio angĩaga kũthoma ũhoro wa kwĩhokana, for example, ndarĩ hĩndĩ mũtũrĩre wake agatuĩka wa kwĩhoka, trust, no tũmĩtire ũguo na gĩthũngũ, ũhoro wa kwĩhokana na kwĩhokeka ũcio wambagwo mwaka wa mbere, the first 12 months. Na rĩu nĩkĩo twauga atĩrĩrĩ, ũhoro wa trust rĩ, na nĩkĩo ngũnyitana na mũthũkũmi njuge atĩrĩrĩ, family ĩno ĩtigĩrĩte Ngai, Family ĩno ĩna kwĩnyibia, family ĩno ĩna maũndũ mau mega. In relation to mũndũ ũyũ ũrathĩnio, no harĩũka tofauti later, tondũ nĩ auga atĩrĩrĩ, he makinya mata stages ithatũ aria, na nocio ndauga ndĩrarutia harĩa Gũciarwo. Ambĩrĩria arĩkĩria njuge atĩrĩ, mwana ũcio nĩ arĩkinya teenage, na nĩwe arauga kũgimara. Mara, yes. Reke tũtikahũthĩre kiugo kũrua mũno, tondũ gwĩ ciana ciruithagio cirĩ 8 days. O ĩ. Ĩ, ona ona gĩkũyũ-inĩ, ona Africa na culture metĩkĩtie ũguo. So mwana ũcio agimara nĩ kuga nĩ akinya teenage, nĩ akinya teenager kuma mĩaka 13 kinya 19. Mwana ũcio kĩrĩa atathomire e kana, haha nĩho gĩkwanjia kwĩ manifest kana kwĩyonania, na nĩho ũrĩiguaga atĩrĩrĩ, mwana ũyũ nĩ anemete, na mũciari ũcio agatwarĩra mwana kũrĩ kwĩ kanitha, tondũ arerwo thambia indo, rĩngĩ nĩ mabingu cukuru, thambia indo, ageko mũciari agakora hwaĩ-inĩ mwana ũcio ona nĩ aumire, ona nĩ athire, ũrĩa atigire nyũmba noguo ĩrĩ. Kana kanini kauma kũu gatigirwo karĩ goika. Rĩu mũciari ũcio akona atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma mwana ũyũ na ndamwarĩria ndaraigua mũthingi-inĩ, tondũ ũmwĩrire atĩa gũthiĩ na kũu mathaa ma ũtukũ ti wega, gũthiĩ kũnyua bangi kana gũthiĩ gwĩka ũũ ti wega, no ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, mwana ũcio ndangĩkũ understand, tondũ harĩa wana-inĩ mwaka wa mbere ndwamwonirie trust, ndwamwonirie ũndũ angĩhoka. Rĩu ũrĩona maciaro mau mwana ũcio akinya teenager. Na nĩ arĩkoragwo na kaũndũ ataragũ trust we, na in fact ndatrustaga mũndũ angĩkorwo, tondũ kaingĩ nĩ tuge in parenting nĩ twĩbithagĩra mũrerere-inĩ. Rĩngĩ ũgakorwo ciana ciaku nĩ ũcitwarĩte boarding, for example, ũguo mwarimũ aga take charge, ciahinga thukuru rĩngĩ ũgaracitwara gwa cũwe kana maũndũ ta mau, no wage kũ notice kaũndũ kau, no nĩ arĩkinya harĩa mũthũkũmi atwĩra ũboro wa stage ya kũhika. Kũhikania. So stage ĩyo akinya rĩ, tondũ nduonete rĩ, watwara mũrigo ũcio kwĩ mũndũ ũngĩ, either nĩ mwanake, nĩ mwana wa mwanake, kana nĩ mwanake, nĩ mwana wa mũirĩtu. Athiĩ moyana na mũndũ, tondũ rĩngĩ arora ũthaka, arora gĩthomo, arora maũndũ marĩa mothe mũndũ aroraga tũkĩbikania. No rĩrĩ, kwarĩ foundation ĩyo bwana Bishop Mũthũkũmi araria ũhoro wayo. Foundation ĩyo rĩ, nĩyo tũkinya vandũ tuge atĩrĩrĩ, mwana ũcio arerirwo atĩa? Trust ĩrĩa ya 1 to 12 months nĩ agĩire, na nĩkĩo tũrĩũka tuge kĩhiko-inĩ, tuge atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ona mũthuri wake angĩmũgũrĩra kĩ, kana ona mũtumia wake angĩmũrugĩra kĩ, nĩ akoragwo na mistrust. Harĩ Na nĩ wega ndĩkie njuge atĩrĩrĩ, ũrĩkoraga mũndũ rĩngĩ nĩ ũcereirwo nĩ jamu ta ĩyo, tuoka nayo, mũtumia akauga we wĩ kũrĩa uma, mbara ikanjia kũ Hau. Akarora mwana akonaga iniũrũ rĩrĩ, akanjia kũ doubt kana mwana ũcio nĩ wake. Na gwakinya kũu kĩbiko nĩ kĩanjia gwĩka atĩa? Kwenyenya. The same thing mwanake kana mũirĩtu, ũrĩa mbara cirianjia ha, no kĩambĩrĩria nĩ kũ? Nĩ mũthingi. Foundation. Na nĩyo tugaga in psychology tugaga nĩ kũrĩ psychosocial stages cia development. Na hihi twagĩa time nĩ ngwaria ũhoro wacio. Icio nĩ kuga matĩna ma mũndũ ma mũtũrĩre. Ma mũtũrĩre. Haya, na tũgũthiĩ na mbere na kwanĩria, nyambe ndĩmamithie ũhoro wa Finel Properties, kũrĩa mwena wa Gilgil. Twathiĩ na mbere na kwaria ũhoro wa gwaka mĩthingi kana mũthingi wa ũngai thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. No mbere ndaya, we ũkoretwo ũgĩcaria mũgũnda kũndũ prime ũngĩrĩma kana wakĩre family yaku mũciĩ, rĩu ndũgathumbũke rĩngĩ, tondũ Finel Properties me haha nĩ ũndũ waku. Kũrĩa mwena wa Gilgil nĩ marakwenderia eighth acre buroti njega mũno makĩria, na ũngĩenda ona ĩka ĩmwe no ũheo na, I mean, no ũkĩenderio na Gilgil Breeze Phase 5 ĩ harĩa mwena wa Weybridge ũingĩrire barabara ya Eburu. Ploti ici nĩ cia 50 by 100 thogora nĩ ciringi 250,000 na waigĩrĩra deposit ya ciringi 120,000 ũkaumagario na mbũri. Ningĩ we no ũrĩhe ciringi 230,000 we ũrenda kũrĩha ciothe hamwe na nĩ ũkũheo title na umagario na mbũri ng'ima. Nĩ kũndũ kwĩna maĩ, kwĩna thitima, kwĩna ũgitĩri, koguo we no wĩtigĩtie gũthiĩ kuoya mburoti na site visit mũthenya wa Jumatano ta ũmũthĩ na every Saturday, na namba ciao cia thimũ nĩ 0709 504 504, 0709 504 504. Ningĩ no ũmanyite kũrĩa mwena wa Thika Road, me kũrĩa mwena wa Kĩhunguro CNM Center ngoroba ya mbere room 16, kana kũrĩa mwena wa Naikuru me Belpa House, Kenyatta Avenue opposite Nyayo Gardens, room 2 and room 3. Funeral Properties, validating your dreams. Tũraria ũhoro wa gwaka mĩthingi ya ũngai thĩinĩ wa mũciĩ itũ na gũkorwo twĩna famĩlĩ ciĩna ũngai. Mũthũkũmi, nĩ kwĩ ũndũ kwenda kuongerera itanakũria kĩũria? Yes. Ndĩrenda gũcoka thutha hanini, na thengio mũno nĩ tondũ wa Shujaa. Njũke hanini njuge atĩ mwana ona ndamenyaga, ndambagĩria kũregister ũhoro wa mũtũrĩre thĩinĩ wa mĩthingi yake aciarwo, ambagĩrĩria nda. Tondũ niĩ nĩ ngoretwo ndũĩ nĩ njikarĩte ndĩ mũhunjia mĩaka mĩingĩ. Mũtumia ũrĩa ũhũragwo ena nda nĩ mũthuri wake e ihu rĩ, tũtige kuga nda tondũ gũtirĩ ũtakĩrĩ nda. Ona kana kanini kenayo, twarie ũhoro wa ihu rĩ, mwana ũcio okagĩra ena aciarwo akoragwo akĩhahũka tondũ ũrĩa anahũrwo. He kana kamwe gaciarirwo na gaciarwo nyina nĩ agwĩte mbabu ena ihu, na gatũraga kena thĩna wa height. Ũngĩkoya ũguo, ona ũrĩa kana gaikagio igũrũ nĩ kũmaka kamakaga. Rĩrĩa gatũraga kamakaga tondũ ona gatingĩhaica handũ. Nyina akĩũrio akiuga nĩ agwĩte mbabu e mũnini, ena ihu na rĩarĩ inini. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, mwana ambagĩria kũregister na akoragwo e mwerũ, akoragwo e page njerũ waingĩra nda ya nyina. Ũguo mĩthingi rĩ ndĩnambĩrĩria hĩndĩ ĩyo. Tarĩ mũndũ wothe ũrumaga mũtumia wake na akamũruma ena ihu, mwana wake angĩgaikaikara no akarumana tondũ nĩ arĩnjĩstire. Really? Kĩu ũguo nĩguo kũrĩ, na ti atĩ nĩ kĩndũ tũretha kuma na kũu, nĩ ũndũ wĩkuo. He kana gaciarirwo nĩ mũthuri fulani, na ndigũtinda ngiuga, no nĩ njũĩ nĩ keyũĩ gaciarirwo. Ndangĩrora ngĩona kana kau, twathiĩ gũthaka na ciana, tondũ nĩ ngĩkoretwo na ciana ihinda iraihu. Twacorera ciana raini cia kũhanyũka rĩ, gatirũngagĩrĩria, kaumaga raini ya mũico, ũgekora rĩu ge thĩinĩ, gagacoka mũico ũrĩa. Ũguo nĩguo gathiaga. Rĩrĩa ndoririe nyina anjĩrie agĩire ihu ithe mũrĩu, ũguo gatũrage karĩu meciria-inĩ Really? mako. Ũguo nĩguo kũrĩ na yambagĩrĩria ũguo, ti hingo yambĩrĩria, ũguo nĩguo ĩtariĩ. Ũguo mwana ambagĩrĩria the first day enda-inĩ ya nyina, ambagĩrĩria kũ foundation ya mũtũrĩre wake. Hau nĩ ndauma njoke njuge atĩrĩrĩ, problem ĩrĩa tũgĩte nayo nĩ atĩ ithuĩ tũtirĩ thĩna na ũrĩa tũrarera ciana. Tũgĩaga na thĩna nĩ ũndũ wa matokeo marĩa makaumĩrĩra. Thĩna witũ ũkaga very late, tondũ thĩna mũrerere ũrĩa tũrarera ciana naguo rĩ, ndũĩ mwana ũyũ nĩ innocent na nĩ ndũrĩ ũndũ ũngĩmenya ahana, no rĩrĩa akagimara nĩrĩo ũkageria Kuna maciaro. kũmwarĩria. Ĩĩ, maciaro nĩmo matũrehagĩra, tondũ ta rĩu rĩ, ona andũ aingĩ matimenyaga mũtĩ nĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ o nginya rĩrĩa ũkambĩrĩria gũciara Matunda. Matunda maguo. Rĩu ona ithuĩ ũguo nĩguo tũreheire thĩna. Nyambe njuge ũũ na nĩgetha hutie haha ngwarĩtie, ndĩna thĩna mũno na andũ arĩa mekĩrĩire maũndũ ma njohi, preferably matũra mothe ma Gĩkũyũ. Tondũ mwana ũcio, o ta ũrĩa Shujaa oiga, nĩ aregistaga kĩrĩa gĩekwo. Mwana nĩ aciarwo, mũite njohi na mũrute magongona ma njohi. Na ũcio kĩrĩ nĩ ũndũire wa Ndirĩ na Ũgĩkũyũ. Thĩna, nĩ ũndũire, no ti atĩ nĩ kuga atĩ tondũ nĩ ũndũire ndũrathondeka mũthingi. Wĩna mũthingi waguo. Haya, mwana ũyũ atue kũgimara, ona rĩu no ndĩramenya ona athuri a Gĩkũyũ, tondũ tarĩu nĩndĩraiguire makiuga makama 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 gwĩtagwo graduate, makagraduate na njohi na mekwo atĩa, anga nĩ maratha kũrathimwo, nĩ marenda gwĩkwo atĩa. It's another thing. Kĩhiko-inĩ njohi yambagĩrĩria kuma mũthenya wa kũgũrana nginya mũthenya wa kĩhiko. Haya, mũcoke mũnjĩre atĩ kwanyu anake nĩ maroragwo nĩ njohi. Mũcoke mugage atĩ anake anyu nĩ mathũkire, anga kĩ, anga na nĩ central nĩ njohi ciatwarirwo. Nĩ inyuĩ mwathũkirie mĩthingi. Niĩ reke ngwĩre, ndiarerirwo na njohi, no baba arĩ mũnyui wa njohi, no ndiarerirwo nayo. Ndanyuire njohi mĩaka ya kwena tu, kuma 87 nginya 91. Ndatigire njohi mweri wa mũgwanja tarĩki 24 1991. Na njohi, ngĩona mũndũ ũranyua njohi ũguo, nyonaga e mũndũ mũkĩgu biũ. Na niĩ nĩ ndigagwo kũrĩa njohi mbia cia njohi ciumaga, tondũ niĩ ona niĩ nĩ thũkũmaga, no ndirĩ ndona mbeca na nĩ ndigagwo. Hĩndĩ ĩyo wanyuaga? Eh, hĩndĩ ĩyo rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu ndanyuire, no ndangĩnyuire nĩ ũndũ wa stage ĩrĩa ndakĩrĩ. By that time nĩrĩo ndakĩrĩ a teenager, nĩrĩo ndambirie nĩ ndagimara, nĩ ndarua, rĩu ndĩ mũndũ ndaigua rĩu ndĩ mĩaka ĩyo, rĩu no nginya gũikare ũguo. No rĩrĩa ndacokire ngĩmenya nĩkĩ ndĩreka, no gũtiga ndekire atĩa, ndatigire. Rĩu njuge atĩrĩrĩ, nĩ wakĩrera mwana na mũrerere ũyũ, nĩ ũgacoka kũmũruta haya. Ũngĩkakorwo ndũkamũruta rĩ, nĩkĩ ũreciria gĩgũthiĩ na mbere? Ndũkana expect mũciĩ wakagwo na njohi ũtũre. Tondũ mwanake wona oke mũrebi kwanja, rĩu nĩ ũrona ũrĩa marandĩka, marauga, "Nataka mumama mwenye akona pesa niweke." Rĩu rĩ, nĩ twathondeka mĩciĩ haya, mũndũ ũyũ etio rĩ, tondũ already nĩ anyuire na nĩ ekire marĩa mangĩ rĩ, it's a problem. So ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, mũthingi ũyũ no nginya tũcenjie angĩkorwo nĩ tũrenda gwaka ciana igetigagĩra Ngai na gũkũ mbere. Hau naho rĩu ũkĩũrio ũhoro wa ũndũire ũkĩingĩrĩra ha, tondũ nĩ maũndũ mangĩ nĩ ũndũire ũkoragwo ũgĩgĩkwo. Ndinarega, no na ũndũire ndũrauga atĩ ndũrĩ na mũthingi waguo, na ndũrauga ndũrĩ na effect. Ona ũndũire ũcio wĩna kĩ? Wĩna effect. Wĩna effect, na nĩ nditũ mũno na ndũngĩhota. Nakĩo tũraria ũhoro wa ũngai, tũtiraria ũhoro wa ũndũire. Niĩ ndatua kuga nĩ kuga ndauga atĩrĩ, I blame ũndũire ũhoro-inĩ wa kũ raise ciana ciĩna ũngai. Haya, tukiaria ũhoro wa ũngai, Shujaa Rose rĩ, tuga we are a Christian nation. Yes. Nĩguo, na nĩ ngũrĩtie mũthũkũmi ũndũ ũyũ twĩ harĩa nja. Behind the scenes. Nĩguo, andũ aingĩ mũno na tũrĩ ahoi Ngai, tũrĩ bũrũri wa ahoi Ngai, nĩguo. Na ũrĩa tũrathiĩ tũrona ihiko nyingĩ irathiĩ ironeka thaa ici rĩ, ihiko nyingĩ nĩ iranyitithanĩrio kanitha-inĩ. Andũ aya kaingĩ nĩ marereirwo kanitha-inĩ. In fact, rĩu ndereti ya atĩ rĩu thaa ici church people are the worst, tondũ ũngĩkorwo warora divorce rĩ, he andũ magathiĩ nginya counseling kanitha-inĩ, gwacoka tũgekora haha. Is it tukiaria nĩ mĩthingi per se, kana rĩu kuga atĩa, nĩ ũhoro wa mũndũ kĩũmbe, kana just generally ihiko citũ ciĩ rungu rwa under attack, tondũ nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere? Tuge atĩrĩrĩ, tũrutirie na kuga foundation na noyo tũrathiĩ na mbere nayo. Kĩrĩa gĩothe ũraka kĩarutia kũ? Kũrĩ ũndũ bishop auga, Bishop Mũthũkũmi auga atĩ society itũ rĩ, ĩrathiĩ o ĩgĩthũkaga, particularly kinya gũkoneka andũ a rũrĩrĩ rũrũ tũraria ũũ Gĩkũyũ nĩ magũmĩirwo nĩ ũhoro wa ũrebi, njobi na ndawa cia kũrebia. Na igoneka ta cituĩkire out of hand. Out of hand nĩ kuga ta tũtararemwo, kinya kanitha nĩ ikinyĩte handũ ĩkerorera. Na gũkinyĩte ũngĩthiĩ mũno nĩ ũkuona kinya kanitha rĩu ũrĩa yarĩ strict tene tiguo ĩrĩ. Ũgakora atĩ rĩu matingĩra mũndũ, "We nĩ ũranyuire ira," kana, "We nĩ ũnyuaga, ndũkũrĩa gĩathĩ." Rĩu mũndũ wothe, I mean, tene nĩ kwarĩ strictness, eh? But ndeto ĩno, ũguo Bishop Mũthũkũmia aria rĩ, njobi kana tuge addiction, eh? Kana ũnyui, ũhũthĩri, ũhũthĩri wa indo cia kũtũgũgia meciria, ke ticiĩte ũguo, tona kwĩ mũndũ ũkwaga gĩa kũnyua, agathiĩ, akorwo nĩ mwana wa thukuru, agathiĩ rabu akoya chemical. Rĩu nĩ nĩ magĩthomithagio nĩ ũhoro ma, wa alcohol igatukanio. Nĩ ũndũ wa chemistry, agatukania na akareba, na ũgakora kwĩ ciana irakua. Kwĩ mũndũ ũgũthiĩ ũkona kĩmwana gĩikaraga petrol station, kana ngari yathũkĩra handũ gĩateng'era ho, fumes icio nacio no ire. So nĩkĩo tũrauga indo cia gũtũgũgia hakiri, indo icio, kũrĩ ũndũ mũthũkũmi auga ũhoro wa mwana akĩũmbwo. That is very true, no ũrĩa tũtigũthiĩ na kũu mũno tondũ is a huge topic in psychology. But angĩkorwo itumbĩ riumĩte kwĩ mũndũ ũnyuaga, genes ciake kana ũrĩa manarerwo, manarerwo kwĩna genes cia kũnyua. Are Are you serious? Yes. Yes. As much as jeans, is it jeans itakĩrĩ okay, fine. Jeans. Kũnyua gũtakĩrĩ thakame, that's what I'm ndageria Thakame. ku understand. Genes cia mũndũ nĩ ũrĩa mũndũ ũcio ombĩtwo, kĩrĩa gĩgĩ, kĩrĩa kĩrĩ niĩ na kĩrĩa kĩ mũthũkũmi gĩatukana kĩa bomu mũndũ. Genes nĩ kĩ? Na nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio kĩrĩa kĩmũmbĩte rĩ kĩrĩ ũguo ũguo, mwana ũcio agĩthiĩ na mbere gũkũra ena ka genes salient, Ka nyina na iria ithe. Ĩĩ, iria tugaga salient, na nĩkĩo ũkoraga family no ĩtũre ĩkagĩa mwana albino. Nĩ njũĩ mwa nĩgetha mũthikĩrĩria anyite, gũgakorwo gũtirĩ mũndũ wanyu kana na ihiko nyingĩ nĩ ithũkaga nĩ ũndũ wa ciana albino. Mũndũ ageciria nĩ kana kamũthũngũ, ũkona mũtumia agĩteo, na twĩna example nyingĩ. Ona wageria kũiguithia mũthuri ũcio ũhoro wa albino nĩ kuga atĩa, ũhoro wa genes, rĩngĩ thĩinĩ wa ndũrĩrĩ ciao kwĩ mũndũ Na tene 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 mũno mũno. Na tondũ tene ciana cioneka cina ũgũ nĩ gũteo ciateagwo, mwana ũcio ndonekire. Tene mwana aciarwo na ũgũ ateagwo gĩthaka, nĩkĩo gũtarĩ cionje, nĩkĩo gũtarĩ especially gĩkũyũ-inĩ. Mwana ũcio teagwo Gwatuĩkaga nĩ thahu. Atanaciarwo. Aciarwo. Aciarwo o ũguo oneka ti mũgima kana ena Serious? kawathe, nĩ gũteo ateagwo. Na nĩkĩo rĩu ngũ support, ndĩmũ support 100%. Nĩkĩ kĩratũma gũkorwo kwĩna genes, family yambĩrĩrio nĩ cancer ĩrathiĩ na mbere na gũkua na cancer? Nĩkĩ gĩtũmaga ũkore kwĩ family ĩnyitagwo nĩ lineage ya cukari? Thiĩ na mbere. Yes. So ngwendaga kuga atĩa rĩu, genes icio cia mũndũ, guka wao nĩ anyuaga mũno, rĩngĩ ona ithe ndanyuaga, ta baba niĩ ndirĩ ndona anyuĩte, no hihi ithe na ithe na kũu thutha kwĩ mũndũ wa wanyua ũguo, gwĩka genes gatũraga gekaga atĩa, meaning that mwana ũcio, na nĩkĩo andũ maroria nĩkĩ ũyũ anyuaga bangi, nĩkĩ ũyũ anyuaga njobi na ndahanaine na arĩa angĩ. Ũyũ nĩ aragũrũkire na ihenya nĩkĩ? Tondũ ũyũ ndananjia at zero. Okorire Genes ciake cina kaũndũ. Nĩcianjĩtie. Na ũndũ ũyũ nĩ njugaga rĩngĩ ũgatuĩka controversial. Mwana aigĩrĩrwo moko, mwana aigĩrĩrwo moko nĩ aheagwo gĩathĩ na mũgate, mũgate na Mĩtaratara ya Mĩtaratara ya kanitha, he kanitha kanitha hwaĩ-inĩ. ikoragwo na maũndũ mau, yes. So nĩ kũrĩ kanitha ta gwitũ, niĩ ndĩ Anglican, nĩ kwĩraga ũrĩa ũtahũthagĩra njohi anyue raibina na ũrĩa, tondũ wa belief system. So mwana ũcio waheo gacohi kau kanini hĩndĩ ya kũigĩrĩrwo moko, gacohi kau no kambũrũrũkie, kehũthĩre kiugo kĩu, genes ciratũraga ikomete, citũraga ikomete all the years, tondũ mwana ũyũ ndarĩ exposwo kũrĩ njohi, no genes ciake nĩ itũraga itamanaga. So haha cama nĩ aigua kĩũndũ kĩngĩ gĩa gĩkeno, tondũ genes nĩ ciokĩrio. So mwana ũcio nĩ arĩthi handũ akore andũ magĩ toguo mũthũkũmi auga he handũ anyitirwo mĩaka 4 na nĩ anyuaga, no ndacokire kũmĩenda, ndanagĩtũtarĩria. Na to tũraria ũhoro wa mĩthingi rĩ, so ĩno nĩ biology na nĩyo tũrageria kũ Ĩĩ, nĩ understand. Biology. Nĩguo. No rĩu nĩgetha ũtigĩrĩre atĩ we tuge we wĩ mũciari nĩ wataũkwo what goes on, nĩ values irĩkũ ũgwĩkĩra na ũkũmakũria atĩa nĩgetha ona mangakĩonokera hatĩka-inĩ ta ĩyo rĩ? Reke nyongerere hau. So tũkĩaria ũhoro wa mĩthingi ĩyo rĩ, mũndũ wothe nĩ agĩrĩirwo kuga rĩu kwĩna uwezekano. Ĩuge we Wĩtĩkĩre Nonzizi kana reality. niĩ tuge kwĩna uwezekano ciana ciakwa no ikorwo na genes ta icio. So nĩ wĩra waku ta mũciari ũmenyere ciana irĩkũ, na nĩkĩo nyambĩrĩirie kuga ũhoro wa ũciari ndũnderegĩtagwo, ũhoro wa ũciari ndũreregĩtagwo. Nĩ nũtĩte niĩ from counseling dimension, andũ aingĩ no mende ciana ciao ikũre ciĩtigĩrĩte Ngai, na nĩkĩo ũkoragwo na mũndũ ena akĩandĩka mũndũ wa wĩra, nĩ oragia, nĩ amũragia, ũthiaga kanitha Kanitha kũ? ĩrĩkũ? In other words, aramũria atĩ we wĩ kanitha, like no ende kwandĩka mũndũ ũthiaga Wĩna kanitha ũngai. Wĩna ũngai. Ona mawĩra-inĩ maya tũrutaga, rĩngĩ ũkĩ accept acceptance letter nĩ ũragio denomination, kũrio kana nĩ ũrĩ kaũngai. Ũgacoka ũkona nĩ kũrĩ atheists among us, no angĩũka uge nĩ atheist, andũ mamũroraga, ona angĩandĩka Facebook, tondũ nĩ mandĩkaga, nĩ wonaga comments iria 98% nĩ cia Ũũ ti wega. Nĩguo. So nĩkĩ gĩatũma njuge ũguo? We wĩ ta mũciari nĩ wagĩrĩirwo ũguo twerwo nĩ Bishop Mũthũkũmi, Proverbs 22 verse 6, tũrere ciana citũ na ũngai. Ũguo nĩ kuga atĩa? Wĩ bamĩrĩ rĩ, angĩkorwo nĩ ũkenda ciana ciaku cikona hihi ona ũgacithomera kĩrĩkanĩro ũrĩa njohi ĩrauga, nĩ ya mũndũ ũrakua, nĩ ya ũkamathomera. So nawe nĩgetha ũmathomere rĩ, nĩ kuga no kinya wambe ũkorwo ũĩ kĩrĩkanĩro kĩu. So mĩthingi ĩyo rĩ, ũkũmĩkũria atĩa? We wĩ mũciari rĩ, ndũgeke ũrĩa ũrauga gũtigekwo. Ndika nĩ ũranyita? Ndũgeke ta rĩu, ndũngĩkorwo atĩ woka mũciĩ ũnyuĩte njohi, wĩ nyina kana wĩ ciana, wĩ ithe, wahingũrwo nĩ ciana na wamera no na mũmenye njohi ĩno ndĩranyua ti njega. No we wĩ mũrĩu. No we wĩ mũrĩu. Rĩu hau ũmenye waingĩria ciana ciaku wega maũndũ-inĩ mau ũramera. Number 2, ciana nĩ njũgĩ mũno. Ũguo nĩ iroraga ũrĩa ũreka, no ũngĩhenania kana wĩhithe kana wĩke atĩa, kaũndũ kau nĩ salient, na ikĩo tũrauga gwĩ tũndũ twĩhithĩte no nĩ tũkaumbũka. Ke twambe tũikĩrie tondũ mathaa maitũ nĩ magũthiĩ break. Ndĩna ciũria nyingĩ mũno mũno makĩria, tũgĩcokeria nĩ tũgũkorwo tũgĩciarĩrĩria. Mũrĩri wa Kameme TV, twaria ũhoro wa gwaka mũthingi wa ũngai thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, gũkũria rũciaro rũkũhota kũmenyerera mĩciĩ, tondũ tũrona nĩ kũrĩ na maũndũ marathiĩ na mbere, na nĩkĩo ndĩroria hihi ihiko ci under attack kana nĩ atĩa kũragĩthiĩ na mbere. Twambe tũikĩrie tũkunde tũmaĩ, tũgĩcokereria tũgũcokeria na ndereti, ndũkae gũthiĩ haraya. Ũhoro ũcio tũraria rĩ. Ũrerorera Kameme TV. Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Wakurugenzi wanadai kuona magic. Round hii tumefungulia magic. Karibuni. Hii ndio base ya the best local entertainment. Usijaribu uniwezi mimi. Sema ndrama. Yaani mom na dad wana fight na wewe kazi yako ni zodiac signs. That girl is not his daughter. Mademu wa telenovela. We got you. Na mamandem pia. Njoro iko tu sawa. Baby. We tumefungulia Magic na Maisha Magic Plus. You can now watch your favorite local entertainment on DSTV Access and GoTV Plus. Tumefungulia Magic. Starting from the 7th of October, Maisha Magic Plus will be on DSTV Access and GoTV Plus. Kiumia tariki 1 October 2023, Kameme Kayo Muingĩ na Kameme TV tũnyitanĩire na Machete the Key Jose Gatutura, tũrakũrehera Jose Gatutura Talent Search The Grand Launch kũrĩa Ruiru Stadium. Jose Gatutura Talent Search The Grand Launch ĩkarĩrĩmbũkio nĩ Machete the King Jose Gatutura, Samido Waithaka wa Jane, Mzima Mzima, Kamoko Gathege, Gathe wa Jerry, Joyce Wabama, Ben Gethai, Karibi, Phyllis Mbuthia, Garoya Junior, Tony Young, Kũrũga, Muigai wa Njoroge, Wasubu, DJ Dibul, DJ Afro Kimonda, Nagia Ige. MC Nĩ Karango wa Mũraya. Kiumia tarĩki ĩmwe Oktoba tũracemania Ruiru Stadium thĩinĩ wa Jose Gatutura Talent Search The Grand Lounge. Kũingĩra nĩ free. Nĩ tabarĩra ya mwĩgarĩko wa mathako na ĩrĩa ĩgũkinyagĩra oro mũthenya wa Jumamothi mĩarahũko. Has a go, brilliant! Timu ya Manchester United nayo ĩna potential tondũ uga ngima ĩthakĩte ĩna game 12 ĩtarĩ ĩrahotwo cia rigi. Ndaigua ndagweta ũhoro wĩgiĩ kĩrumi gĩa timu ĩrĩa yahota inyuothe mwatheka mpira kũringana na ũrĩa niĩ njũĩ na watho wa FIFA ũbatiĩ gũthakwo under natural condition harĩa tũrehaga athaki timu cia mũbira anyiti itemi a mathako matiganĩte. Hii ndio ile ni ngumi inayokata kona namna hii. Na gũkũ tũtiũyaga gathako na ithako mathako mothe haha nĩho tũkũrehagĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tũgagĩcokereria gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV twĩna ndereti njega mũno makĩria ya gwaka mĩciĩ ĩna mũthingi wa ũngai. Na of course nĩ ndereti ĩkĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno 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 makĩria, na tũtanagĩikĩria mũndũ gwĩtwo Shujaa Rose nĩwe ũgũtũtwarĩte mburiki na gũkiuga ũhoro wa mĩthingi, na nĩ twamĩamba na twamenya ũrĩa ĩ ya bata mũno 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 makĩria. Na ciũria icio tũkũranagia tũtanoka haha nĩcio ndĩrenda ngwenda rĩu gũciũria gĩikaro gĩkĩ, right? Of course tũtũragio nĩ watho, bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ watho, kĩrĩkanĩro nĩ kĩrĩ watho, ona Musa nĩ aheirwo mawatho 10. Ithiramu nĩ marĩ mawatho ma gũtirĩ kũndũ gũtangavanagwo nĩ mawatho nĩguo, na nĩ kũrĩ values ĩ maũndũ marĩa matũtuaga andũ, right? Twarora hihi hiko thaa ici rĩ, kwĩna nĩ kiugo ndĩretha gĩa Gĩkũyũ na mũndeithie, liberal andũ nĩ gwĩka ũrĩa mekwenda. Bas, they are liberal, kwĩna a lot of freedom, as much as twamenya nĩ twarĩire mĩhĩtwa, as much as twĩrwo nĩ twĩrĩtwo tũtigatharanie, as much as twĩrĩtwo nĩ tũramenya ũtĩe mũthuriguo nawe wende mũtumia waku. Kĩũndũ gĩkĩ kĩa liberalization na nĩ tũrona na tũrĩa njugire hena andũ marereirwo nginya mũthingi-inĩ ũcio tũraria ũhoro wa, but at one point they are like, you know what, I am done. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Ngwĩre ũndũ ũmwe. Kaingĩ mũno marriage ndũngĩmĩ base, marriage ndũngĩmĩ base na mũthingi wa mũndũ. Really? Ĩĩ, ndũngĩmĩ base. Na kĩrĩa gĩatũma njuge tondũ marriage rĩ, kĩrĩa ĩkaga rĩ, problem ĩrĩa nene mũno ya andũ arĩa tũkoragwo twĩ nao rĩ, nĩ kwaga kũmenyana. Makorwo matiũyaine rĩ, ona ũrĩa ũĩ rĩ, agatuĩka o ta mũndũ mũkĩgu. Ona ũcio ũĩ. Tondũ thĩna ũrĩa mũnene mũno mũno ũkoretwo wĩ thĩinĩ wa marriage rĩ, nĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩirwo nĩ gũtĩkwo rĩa kũmenya mũndũ. Rĩu thĩna nĩ atĩ andũ marenda ĩtagwo Mr Fixed. O na ihenya ũhoro ũcio ũgathira. Nĩ njĩrĩgĩte kwarĩrio nĩ mwanake fulani akaingĩra gwakwa wabici na nĩ ndamenyire ndiũĩ ũrĩa kĩhiko gĩake kĩrĩikara, ndiũĩ. Aingĩrire akĩnjĩra ndĩna ngwatanĩro na ng'ania na ngũhoyaga Saturday ĩrĩa ĩngĩ tũkanyitithania. Ngwatanĩro nĩ, oh, nĩ relationship. Ĩĩ, relationship nĩyo ngwatanĩro. Ngwatanĩro menyerete nĩ gũthiĩ, nĩ gũthiĩ ngwatanĩro. Ngwatanĩro ĩkĩaragia maũndũ maingĩ tondũ na twĩ ngwatanĩro. Ĩĩ, nĩ Ona haha twĩ ngwatanĩro. Menyerete ngwatanĩro nĩ ĩrĩa mami mathiaga, ndathiĩ ngwatanĩro. Nĩ kũrĩ ngwatanĩro fellowship na nĩ kũrĩ ngwatanĩro thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa tũrarĩrĩria. Rĩu akĩnjĩra ũguo rĩ, akĩnjĩra ndĩna relationship na mũndũ mũna na Saturday ĩrĩa ĩngĩ rĩ, nĩ bangĩte ũhiki. Ngĩkĩmũria yes, nĩguo tũgũkorwo twĩna ihinda rĩigana atĩa rĩa gũthiĩ kũrĩ aciari. Tũgũkorwo twĩna ihinda rĩigana atĩa rĩa kũ prepare, tũgũkorwo twĩna ihinda rĩigana atĩa rĩa gwĩka nginya pre-wedding na tũbange andũ aya na ũgĩe na arũgamĩrĩri. I don't care arũgamĩrĩri, I don't care. Yani ngĩkĩmwĩra thikĩrĩria, if you don't care ona gũkĩa rĩu haha woka kũnjĩra rĩ, even now you are not caring. Ngĩkĩmwĩra rĩu haha hatirĩ ũhiki, ĩka ũguo thiĩ ũke. Wana warĩkia rĩ, just come. Ngĩnjĩra cana ndingĩtĩkĩra ũguo. Haya, ngũkĩenda kuga atĩrĩ, nona ihenya rĩu nĩ kĩndũ kĩmwe gĩthũkagia kĩhiko ona mũndũ ena mĩthingi. No ndenda kuga atĩrĩrĩ, tondũ mũthingi ona ũngĩrutwo atĩa rĩ, nĩ kũrĩ thĩna wa kũvario mũthingi waku. Oh, okay. Nĩ kũrĩ thĩna wa kũvario mũthingi waku. Ta rĩu reke njũke na ngwaria ciugo na nĩ njũĩ nĩ mũkũnjĩtĩkĩra tondũ ndĩramenya mũrĩ atumia ĩ na Ĩĩ, na tũrĩ erĩ. Na nĩ mwaragia ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo my dress my My choice. choice. Ehe. Twaria ũhoro wa hĩndĩ ĩyo tuma break-rĩ, twaria ũhoro wa aithĩramu, twaria ũhoro wa acio nĩ ũndũ wa watho. Ndĩrenda ũnjĩre nĩ kũigana ũiguĩte rape, kũngĩgĩa na raping kwa ithĩramu. Iria tũmenye, okay, fine, we don't find out. Na nĩ Tondũ nĩkĩ gĩtũmaga mwage kũ find out? Ona gũkũ ũngĩ ti kũ find out mũ find outaga, nĩ kumĩra ciumĩraga. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩwona mwĩkĩrĩre wa andũ arĩa na mũikarĩre wao. Thikĩrĩria, thikĩrĩria, tiga kũngararia. Value ĩyo mamaintainaga thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao rĩ, on the other side nĩ kũrĩ maũndũ ĩkaga kwao ĩtekaga mwena ũyũ ũngĩ tũrĩ. Rĩu ithuĩ nĩ ũndũ wa Christianity gũkorwo ĩna thĩna rĩ, liberalization ĩyo twĩkaga rĩ, nĩyo ĩthũkagia values iria twanakorwo twĩ nacio. Noguo nĩguo ma. Well, nĩguo reke clarify koguo wenda kuga ũrĩa hihi atumia amwe mekĩraga acts, they provoke arũme gũkorwo makĩmanyita. Ũguo nĩguo kũrĩ. But it shouldn't be like that. You have self control. Ndinarega. Nĩkĩo ndaria ũhoro wa value na Christianity. Ndĩũria atĩrĩrĩ, nĩ aigana me value icio? Nũ ũngĩrwo so long suffering na etĩkĩre? Ndarĩ na mũirĩtu ũmwe na nĩwe ndĩrera tondũ rĩu niĩ ngoretwo hau gĩtina-inĩ kĩu. Mũirĩtu ũmwe ngĩũka ngĩmũria atĩrĩrĩ, na ndamũmakire, ndamakire mũno. Ngĩmũria ũrĩ wahika? Akĩnjĩra kĩu ti kĩũria gĩa kũnjũria, please njũria kĩngĩ. Rĩrĩa ndamũkinyĩrire mũno anjĩrire atĩ niĩ ndingĩra itarĩ mũndũ. Na nĩ ũhiki areka, no ndarĩ angoma atarĩ mũndũ. Kĩũria no kĩmwe, he value. Tondũ kĩrĩa mũndũ ekaga, niĩ ndemenya ndĩũ. Na we wona nonsense wamenya wĩũ. You cannot sit anywhere. No nĩ tuonete nginya andũ anene mũno, majaji na kĩ, matarĩ mĩtugo, gũtirĩ handũ matangĩthiĩ. Ũguo nĩ ti kĩrĩa we ekaga, akĩtĩkaga o ũguo, na ti kuga ndoĩ, no ndevaluĩte kĩwango kĩu. Ũguo value yake rĩ. Reke ndehe the aspect of psychology nĩguo. Nĩ ũmakire. Ndĩraikara nyambarũrũkĩte ũguo tondũ thĩinĩ wa practice yakwa nĩ njemanĩtie na ciana nyingĩ mũno. In fact, I'm so disappointed. Nĩ ũndũ gũkora, nĩ ngwarĩtie ũhoro wa ũrĩa mwana areragwo na maũndũ mokaga later. Reke ndutie hau nĩ ũndũ wa ũrĩa Bishop auga. Kaingĩ niĩ nĩ thiaga thibitarĩ. Nĩ ũndũ wa my clinical psychology aspect. Nĩ ũndũ ũkona mũndũ nĩ arathondeka, especially teenagers. Maũndũ maingĩ nĩ mokaga kumĩra mwana arĩ teenager. Na nĩ njĩraga, nĩ ndĩrera aciari. Makaroraga mwana agĩa a develop tũndũ at teenage. Tũindĩkĩtaga kaũndũ arĩ ũhoro wa mwana-inĩ. Na rĩu Shujaa Rose, teenager nĩ ĩrakinywo tene, ona nginya Let me 12, eh? complete this. Nĩ ũndũ ngetĩrwo mwana ena tũũndũ tũingĩ kinya mĩrimũ ĩngĩ ĩcomokete na kũu. Na mwana ũcio nĩ ũndũ nĩ njũĩ kaingĩ, ta rĩu ũngĩkorwo nĩ wa witnessire rĩngĩ mũndũ akĩũragwo wĩ kana kanini, ona rĩngĩ ndũraririkana, ũndũ ũcio nĩ ũkaga ũgagũthĩnia. Kaingĩ ona ci, ũkona mwana nĩ ambĩrĩria kũgwa, mwana nĩ ambĩrĩria ma complications arĩ high school. Ndaria ũguo tondũ hatirĩ na time nĩgetha, njuge ciana iroragwo na kaũndũ kangĩ. There is something I've also learned. Ciana nyingĩ mũno nĩ ithiĩrĩire through rape. Oh no. Yes. Na kaingĩ aciari matimenyaga. Mwana nĩwe ũkaga niĩ kũnjĩra tondũ ngũmũria nĩkĩ kĩratũma ũkorwo na this kind of a mũrimũ kana nĩ tondũ experience nĩ nyonetie tũndũ tũu twa mwana ũrĩa experience rĩ. So the issue of rape, reke tũtikame generalize na ũhoro wa mwĩhumbĩre. Nĩ tondũ ona tene mbica iria tuonaga cia cũcũ wa cũcũ matiakoragwo nguo. Makoragwo njaga. Makoragwo oro ũguo no karũa meigĩrĩire. So na gũtiakĩrĩ these cases. So nĩ ngwenda ũhoro wa rape nĩ ũrandura mũno nĩ ũndũ o mwana wareherwo many children agakwĩra yes mimi nime. Na ũndũ ũcio ũkandura, ngamũria, mũciari waku nĩ oĩ? Aca. Let me ask, arĩa maramathurumu kaingĩ rĩ, nĩ andũ me within circle ciao kana nĩ Relatives. nature? Okay. Na strangers. Nĩ ndauga ũguo niĩ ta mũtaarani, na andũ arĩa manjũĩ nĩ moĩ o mũthenya ngoragwo ngĩka counseling. Na njoke njuge atĩrĩrĩ, kĩrĩkanĩro, religion yothe nĩ ĩrĩ values na nĩ ĩrĩ mawatho. Na religion nyingĩ, tondũ tũraria ũguo andũ arĩa marathikĩrĩria rũthiomi rũrũ makĩmenya religions. Religions nĩ kuga nĩ kũrĩ ithĩramu, nĩ kũrĩ ahĩndĩ ũrĩa mahoyaga, Buddhist, Na you know, acio othe, na nĩ kũrĩ Christianity. Religion ciothe nĩ irĩ mawatho. Religion iria ingĩ nĩ ciĩtĩkĩtie ũhoro wa law ĩrĩa Paũlũ, Bishop nĩ egũtwĩra ũhoro ũcio later, ĩrĩa Paũlũ augaga ti watho ũgatũkinyia. Ndikwenda kwaria ũhoro wa Bible mũno Bishop arĩ haha. Religion iria ingĩ nĩ cikoragwo ciĩ very strict, hau mũthũkũmi nĩ ekũgwetete, na kinya no ikũherithie nĩ ũndũ wa mehia ma religion. No ũherithio kinya kũhũrwo mbara, meaning that nĩ marĩ na guoya religion icio. Christianity rĩ, ngwĩciria Bishop nĩ ũkwaria ũhoro ũcio, tondũ psychology ndikĩaragia ũhoro wa Bible mũno, no nĩ ndĩmĩũĩ mũno. Christianity tũkiugaga twĩ under grace. Tũcoke kĩambĩrĩria, mũtumia okire akĩra mũthuri wake atĩrĩrĩ, Adam and Eve story, akĩmwĩra atĩrĩ, atĩ mwĩrirwo atĩ wĩrirwo warĩa itunda rĩrĩ nĩ ũgũkua. Akĩrwo tageria wone ndũgũkua, na nĩ mageria matiakuire, no ũrĩa gwakĩgĩire repercussions cia kũingatwo mũgũnda. Nĩkĩ gĩatũma njuge ũguo? Ithuĩ nĩ twĩna ũhoro ũcio wa curiosity mũno, curiosity, curiosity, kũgeria na kũgeria nĩ kũratũma tũgwe. Njũke harĩ teenage, nĩ ngoragwo na interest na a lot of teenage na youth. Teenage nĩho mũndũ wothe, mũndũ wothe nĩho agĩaga na identity, kwetha identity yake. Ĩ, niĩ ndĩ ũ rĩu? Niĩ ngwenda gũtuĩka ũ? Teenage, tiga kana karĩa kaugaga ndĩrenda gũtuĩka pilot kana ndĩrenda, Teenage nĩho mũndũ wothe ageragia gwetha identity kana frustration, isolation. Nguga atĩa? Teenage ĩno rĩ, nĩyo mũndũ ũgeragia kuona rĩngĩ nĩ arandimaya niĩ Shujaa Rose kuma Kĩrĩnyaga, kwĩna mũndũ ũrĩa wĩndoreire, hihi nĩ mũirĩtu mũnini kana nĩ akauga atĩ na no nyende kũhana Shujaa Rose. Ũguo ũgakoraga niĩ njanũraga njuĩrĩ ũũ hĩndĩ cio non-season, nĩ njũĩ nĩ ũyũ ũguo. Ũgakora mũndũ ũcio wandimayaga rĩ, kana wendaga gũkanatuĩka ta Shujaa Rose rĩ, one kinya nĩ ambĩrĩirie gũcanũraga njuĩrĩ ũrĩa njanũraga, meaning that nĩ are-identify naniĩ. Nĩ thiaga macukuru mũno niĩ. Njũrie hau ha teenage, njũrie atĩrĩrĩ, kaingĩ rĩ, ciana ici nĩ iroraga na nja mũno kana nĩ iroraga aciari ao? Tondũ kaingĩ tũkĩrora ngwenda gũtuĩka ũrĩ, nĩ kĩĩ kĩra thaa ici rĩ, nĩ kĩĩ kĩrama influence ũrĩa mekwenda gũtuĩka? Identity, gwetha identity, tondũ hau nĩho yethagĩrwo. Na Maramĩetha kũ thaa ĩngĩaga ici? Angĩaga kũgĩa, agĩaga na kĩndũ gĩgwĩtwo akaga nĩwe ũ. So reke concentrate na identity haha. Mwana ũcio, tondũ yanjagia teenage, at 13 years nĩguo aretha. Ũkona rĩngĩ nĩ athiĩ secondary, ũkona kinya nĩ mũndũ ũrĩa eroragĩra TV-inĩ, mũthaki, akorwo nĩ ciana cianake, nĩ arenda kwĩ identify na kinya hihi mũndũ wĩ igweta kana mũndũ ta Nonzizi onekaga TV-inĩ hĩndĩ cio. Ũkona mũndũ niĩ ndaneneha, kinya ũkona agĩ choose subject, ara choose iria ikamũingĩria in media. Haya, rĩngĩ nĩ andimayaga jaji fulani, ta rĩu kwĩna social media. So identity ĩyo, mũciari angĩkorwo mwana waku biũ biũ no wende akũhane, no wende mwana waku akũre ena mĩtugo mĩega, ambĩrĩria mwana ũcio arĩ o mwana aciarwo kũgĩa na Ndũgũ tabia ĩrĩa ũngĩenda mwana waku Mĩtugo. akobie. Tabia, mĩtugo. Akorwo wĩ mũthuri na nĩ ũrenda mwana waku ĩ rĩu tuge, tondũ religion nĩ ũhoro wa kũ believe in something, religion, akorwo nĩ ũrenda mwana waku akakũra oĩ biacara, nĩ njũĩ ndaria ũguo andũ nĩ maramenya andũ arĩa moĩ biacara mũno, na ndirenda kũgweta makabira Na kĩ kana racist, ndigagĩtuĩke racist. Wonaga andũ acio kinya makĩendia nduka mathiaga na ciana ciao, makamonia ũhoro wa gũsave mbia, ũhoro wa accounting na ndeto ta icio. Mwana ũcio akũraga ena identity, na nĩho ũrauga atĩrĩrĩ, ithe angĩkorwo nĩ anyuaga rĩ, do you know kũnyua, do you know thigara? Na nĩ ngenaga nĩ ũguo thirikari yeheririe ũndũ ũcio maitho-inĩ ma andũ. Nĩũĩ gũtirĩ ũndũ mwega ta mũndũ mũrĩu akoragwo akenete oka mũciĩ, akorwo nĩ ithe wa mũndũ, kinya nĩ arahe andũ mbia, we ulikuwa unataka nini, eh? Yani kinya mũndũ ũcio no akũre aadimayaga kũnyua, ĩ tondũ rĩrĩ, rĩrĩa atanyuĩte nĩ mũboeku, rĩrĩa anyuĩte nĩ mũc eh? Haya, thigara, ũrĩ wona mũndũ ũranyua thigara ambaga akeka ũguo, kinya nĩ ũndũ ũngĩ adimayani, agatumĩria, agacoka akaruta ndogo, you know, you can, no adimae. Kaĩ Africans mambĩrĩirie kũnyua atĩa? Ithe ti kuona athũngũ hĩndĩ ya ũkoroni? So ũndũ ũcio angĩkorwo mwana ũcio nĩ arona rĩ, no e identify naguo na agĩe na identity yake ũndũ ũcio. Na nĩkĩo andũ moragia atĩrĩrĩ, mbona ithe atũrĩte anyuĩte kana nyina atũrĩte anyuĩte, na biũ biũ mwana wake oerera kũnyua akĩonaga hathara ĩrĩa mathiĩte? Nĩguo ngwendaga kũria atĩ ũcio nĩ percentage ĩrĩkũ ĩthũraga, tondũ he ciana tuonaga nĩ ũndũ wa kũmenyera aciari arona maranyua kana mareka atĩa, they completely magathũra. Ngwĩre gĩtemi gĩa gũthũra kana kwenda kũdipendaga na rĩrĩ, na ũrĩa mwene ũcio wanyuaga kana wekaga atĩa ekaga thutha, nona matokeo ma kũnyua, matokeo ma gwĩka atĩa, tondũ kũrĩ mo manyuaga no akinya ngĩti ciana ciothe ciĩ toro, akinya ngĩti gũtirĩ mũndũ arenda kuona, nĩ augĩrĩrie nĩ akinya we, andũ aya othe makora nginya mũtumia. Haya, na kũrĩ ũcio nake ũkaga na gĩkeno gĩkĩ ũguo, rĩu mwana no ende kũhana ithe kana athũre kũringana na ũrĩa ithe ahana. No reke njoke njuge atĩrĩrĩ, ta rĩu topic ĩno nĩ ĩrehire mbara nene mũno. Ta rĩu he andũ me hoteli handũ hetagwo Hanjambi, matongoretio nĩ mũndũ wĩtagwo Ng'ang'a. Nĩ ndĩrona ũrĩa maroiga haha. Reke njuke hanini njuge atĩrĩrĩ, ũngĩenda gwĩkĩra mwana waku values ciaku rĩ, no ũgĩire ihinda nake. Na rĩu nĩrĩo cotarĩ na problem ĩrĩa mũno nene ihiko-inĩ thaa ici nonsense, nĩ gũkorwo he mũirĩtu ũtarerirwo nĩ ithe. Haya, ona kana arerwo nĩ nyina, no ndagĩire na the other gender, acoke athiĩ akore mũndũ rũme. Reke nyambe nyitĩrĩra hau, tondũ hau naho rĩu twagĩũka rĩu ũreri wa ũciari ũmwe. Aya, mũreri wa Kameme TV, tũgĩthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkĩaria ndeto cia gwaka mũthingi wa ũngai thĩinĩ wa mũciĩ. No mbere ndaya ngũmenyithie ciĩgiĩ Finel Properties, arĩa marakũhe kanya ga gũkorwo ũgĩkĩgĩa na buroti kũrĩa mwena wa Gilgil. We ũrabatara gwakĩra mũciĩ kana bamĩrĩ yaku, wĩna kanya ga kũgĩa na buroti eighth acre ona kana ona acre ĩmwe ũngĩenda nĩ ũkwenderio. Project ĩrĩtwo Gilgil Breeze Phase 5, hakuhĩ na Way Bridge ũingĩrĩre barabara ya Eburu. Ploti nĩ cia 50 by 100 na nĩ ciringi 250,000, ũkaigĩrĩra deposit ya ciringi 120,000 na ũkaumagario na mbũri. Ningĩ we ũrarĩha ciothe, ũkũnengerio na ciringi 230,000, ũkaheo title yaku na ũkaumagario na mbũri ng'ima. Kwĩna maĩ, kwĩna thitima na kwĩna ũgitĩri. Site visit mũthenya wa Jumamothi na Saturday, na no ũkorwo ũgĩkĩmakinyĩra kũgerera 0709 504 504, 0709 504 504. Wabici nĩ kũrĩa mwena wa Thika Road, Kĩhunguro, CNM Center, ngoroba ya mbere, room 16, kana kũrĩa mwena wa Belpa House, Kenyatta Avenue, opposite Nyayo Gardens, room 2 and room 3. Nĩ Finel Properties, validating your dreams. Twathiĩ na mbere na ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na ngakĩona mawoni maingĩ manyu nĩ maingĩ mũno makĩria mũno makĩria megiĩ njohi na maũndũ ma tũrakĩarĩrĩria marĩa marakĩhutia mĩciĩ, na tũgagĩcoka harĩa thĩinĩ wa mũthingi na twaria ũhoro wa mũthingi wa ũngai. Haya, kĩtũcokerere harĩa uma. Ngugaga atĩrĩrĩ, no nginya ũgĩe na time nene na ciana ciaku. Na ndakwĩra problem ĩrĩa mũno ĩtũgiĩte nĩ gũkorwo mwanake ndarerirwo nĩ ithe kana mũirĩtu ndarerirwo nĩ ithe, na nĩ tondũ wa kwaga the father figure. Na nĩ ndĩrenda mũno ko kwahoteka andũ arĩa mararĩrĩria ũhoro wa thaa ici twĩ nawe kũgerie kuoywo anake, the boy child, agerie kũrorwo, no njuge na agerie kũrorwo na njĩra o ciothe, tondũ rĩrĩ suja nĩ muoya airĩtu mwamambatĩria mũno na mathiĩ mũno na maheo maũndũ maingĩ na protection nene, no mwanake atiganĩrio. Mũreciria airĩtu acio makahikio nĩa? Nĩa makahikia airĩtu acio? Tondũ nĩ mwambambatĩria gĩthomo-inĩ, nĩ mwambambatĩria mĩtugo-inĩ, mwambambatĩria kĩ, no mwanake atuĩka neglected. Reke ndĩkie hanini tu tafadhali. Value cia mũirĩtu ũyũ ciathiĩ igũrũ, no value cia mwanake ciakorwo ciĩ thĩ. Akahikio nũ? Nĩkĩo kwĩna LBTQ. Reke nyume hau. Niĩ nĩgetha ciana ciakwa cindũkie na tũtwarane rĩ, no nginya mamenye wega. Na kũmenya gwakwa rĩ, nĩ tũikare nao, ngaikara ngĩmaragĩria na makĩnyonaga. By the way, mwana ona nĩ etigagĩra, augaga atĩrĩ, mzee nĩ eka atĩa? Nĩ oka. Na koguo mamenya mzee nĩ oka rĩ, ona ũguo mũndũ akũbangĩte rĩ, ah, mzee unajua hata ametutegua kĩrĩa mekwendaga gwĩka, tondũ nĩ mamenya he mũndũ wakinya na ũguo ndendete kana ũguo ndekaga ũguo. Ona gũkorwo tũtarĩ na the father figure, na angĩkorwo nĩ harĩ mũtumia nake ũngĩenda kũrera ciana ciake rĩ, ndakarere ena ruo rwa ndigano, tondũ nĩ ũndũ wa ruo rwa ndigano. Ndĩna ciana ciĩho no cici maugaga atĩrĩrĩ, nyina okaga akauga atĩrĩ, arũme othe nĩ ngui. Haya, na nĩguo ciana ciake ciũĩ. Na koguo rĩmwe rĩ, mũirĩtu ũmwe rĩ, agĩũka akĩũria atĩrĩrĩ, na nĩ nioririe ĩ, tondũ nderwo nĩ mami na nderwo na njĩra nditũ arũme othe mahana mahana na marĩkĩrĩrio rĩ, kumbe nĩ ega. Rĩu rĩ, agĩũka kũ understand arũme nĩ ega rĩ, egwĩka atĩa na nĩkĩ gĩgũkorwo na notion yake yakĩambĩrĩria yahanaga atĩa? Haya, mũikarĩre wake ũgũkorwo ũhana atĩa akĩambĩrĩria? That's the problem where it is. Rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, we mũngĩkorwo nĩ mwahĩtania na mũthuri waku na nĩ ũrenda kũrera ciana ciaku ikahika, tiga gũcihe ũru wa arũme. Okorwo nĩ ũkwenda makahika, no okorwo no wende maikare tawe rĩ, mahe ũru wao. Haya, wagweta ũhoro wa ke, nĩ tũroka kwĩ Shujaa Rose. Wahata ũhoro wa boy child, na airĩtu nĩ twamatũgĩririe na nĩ wega, no rĩrĩ, ta rĩu atumia matingĩhota kũhe boy child kĩrĩra, tondũ airĩtu to toguo kũiga harĩa ha kũgimara rĩ, mũirĩtu onagio maũndũ ma riko-inĩ, gwĩka ũũ no ũũ no ũũ, no either nyina kana cũcũ wao kana mũtumia bingo ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Ndĩroria atĩrĩrĩ, arũme a kũrũnga imwana ici cia kũmo ĩ nĩgetha magĩ catch up na mũirĩtu ũyũ twa empower rĩ, where are they? Naho hau nĩho thĩna waumire, tondũ ti hingo ũhoro ũcio wambĩrĩria, wambĩrĩirie haraya. Gũgagĩkorwo atĩrĩrĩ, ona ta rĩu ũngĩrora thĩinĩ wa ngathĩti, andũ arĩa makuĩte mũno nĩ arũme. Yes, ona Aya, suicide ona ningĩ suicide nĩ iria arũme. ciho nĩ arũme. Ona thĩinĩ wa thĩna ũrĩa rĩu mũnene twĩ naguo nĩ ũcio. Na warĩa matigara rĩ, handũ ha moke marute ciana values rĩ, maramaruta culture. Na culture rĩ, na hau ndirĩ ndĩrahera na ndigatiga kuga ũguo rĩ, culture rĩ no yage value ya kĩngai. Noguo nĩguo ma. Hau hau ndingĩtiga, tondũ niĩ Na nĩ niĩ ndĩramenya. kĩũria gwakwa nĩ either the culture kana nĩ arũme me thĩinĩ wa, so there needs to arũme no nginya moka kamwe nĩgetha mũhote kũnyitĩrĩra Na boy ĩtikĩo child. gĩtũmire twĩtwo gũkũ, nĩgetha tũhote kwarĩria athuri arĩa, nĩ tondũ arĩa nĩ athuri tũrarĩria. Nĩkĩo gĩtũmire tũke gũkũ, nĩgetha nyende kwĩra arũme arĩa meho, na ti arũme tũmete athuri, tondũ arũme nĩ andũ othe nginya ihĩĩ no arũme. Athuri, yes. Athuri rĩ, mangĩhota kũrũgama ũguo mahote gũikaria ciana ciao, na angĩkorwo nĩ ũĩ nĩ ũrĩ mwana, angĩkorwo nĩ ũrenda mwana ũyũ agatuĩka mũndũ rĩ, mũhe value, tondũ gwĩ kĩndũ atangĩrũga. Haya, niĩ kwĩ maũndũ mamwe njũĩ itageka, tondũ nĩ njũĩ ũguo ti wega, no nĩ kwĩrwo ndekire atĩa, nderirwo. No mũndũ ũrĩa ũtarĩ mwĩre rĩ, nĩ agũgĩka. Haya, kwĩ ciana ciregaga na igeka maũndũ marĩa ikwenda. In fact, kwĩ mũndũ ũiguaga atĩrĩ, ndigwĩka ta ũrĩa baba aroiga, ndigwĩka ta ũrĩa mami arauga. Wega wake no ũmwe, nĩ oĩ angĩgathiĩ ona ore nginya kũ, nĩ agacoka value-inĩ ciake, tondũ angĩgacemania nĩ auge, na haha nĩho ndatereire kĩ ikinya. No rĩu kũrĩ amwe matarĩ nginya gacĩra karĩa magereire ũguo, ona angĩrwo coka magomano-inĩ ma njĩra, ndoĩ nĩ hangĩcoka, tondũ ndarĩ onio gacĩra ga kũgerera. Ngwĩre ũndũ ũmwe. Family wona mwagĩa nayo rĩ, nĩ ĩrĩ karaini karĩa geraga, nĩ ĩrĩ hũra. Rĩu rĩ, kũrĩ ciana itarĩ hũra ona mũthenya ona ũrĩkũ ona ũmwe, matirĩ kĩndũ mangĩrwo haha nĩho twageraga, ũũ nĩguo twekaga, ũũ nĩguo kũhana. Na twacoka twatherora rĩ, tũkauga atĩrĩrĩ, ona kana andũ nĩ mekũmenya culture na mamenye maũndũ marĩa mangĩ mothe, reke mamenye ũhoro wa Ngai, tondũ wega wa Ngai no ũmwe. Ngai nĩ arutaga wĩra spiritually, no culture ndĩngĩruta wĩra spiritually. Well, haya, njugaga nĩ ndĩretie tangĩ hinya yakinya nĩ culture na ĩcio tũtingĩhota gũkanda hinya. No ngwenda kũria atĩrĩrĩ, Shujaa Rose, of course mahinda nĩ macenjetie, mĩrerere nĩ ĩcenjetie, ihiko nĩ icenjetie nĩ ũndũ wa, of course, urbanization, technology, nĩ tũrathiĩ na mbere. Na tũgĩcoka rĩ, ona tũgĩcokaga magomano-inĩ ma njĩra rĩ, tũtingĩcoka twanjie gũikara. Ta tene, right? Nĩgetha tũhote kũ balance na kũnyita wega maũndũ maya maroka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, nĩ tũretha mbeca, nĩ tũrenda gũthema, na no tũrenda mĩciĩ, because we, how tũkũhota atĩa kũ kenjuge kũnjangu maũndũ maya nĩgetha tũtigĩre tũtinora mũno, yeah? Ah, niĩ nĩ ndindaga ngĩaria ũhoro wa mũrerere wa ciana. Ta rĩu nĩ ngwaragia ũhoro wa teenage, ndauga hau nĩho mũndũ ethaga identity. Ĩ angĩaga, he mũndũ ndona njũria. Ah, ĩ haha angĩaga kĩrĩa- identity. Ĩ angĩaga identity. Ngwenda kwĩra mũthikĩrĩria ũcio wanjũria kĩũria kĩu haha na arĩa angĩ moria, agĩa na kĩndũ gĩtagwo confusion. Nĩ atukanĩrwo. Confusion nĩ kuga mũndũ ũcio no agwe mwena wo, tondũ mwana wĩna identity, na nĩ ngwenda tũkĩaria ũhoro wa raising a godly family, nĩ ũndũ tũkĩrĩ na andũ metĩkĩtie mawĩtĩkio ngũrani. Yes. Tũtikahũthĩre religion kana kĩrĩkanĩro, kenjuge, tondũ kĩrĩkanĩro kaingĩ nĩ kĩhũthagĩrwo ta instrument. Instrument nĩ kuga atĩrĩrĩ, tarĩ kĩndũ ĩ ta rĩu keheana example, tondũ nĩ njĩrĩga gũkorwo na case ta ĩyo ya counseling. Mũtumia agakorwo ma family yao nĩ njega biũ, mũtumia nĩ endete kanitha mũno, ona mũthuri nĩ mũndũ wa kanitha, no hĩndĩ ciothe makĩagio mũtumia athiaga Bible-inĩ, akoya kavaci gagatuĩka nĩko ga kũhũra andũ. So Bible ti ya kũtũmĩrwo ta kũhũra andũ kana kũhinyĩrĩria, nĩ ya gũgũteithia mawatho-inĩ na gũthiĩ na mbere nayo na ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai. Mwana ũyũ waga identity, identity nĩ kuga atĩrĩrĩ, mwana ũyũ ndũkoragwo na consistency, consistency ya mũciĩ kana thĩinĩ wa family, wĩtĩkio ũcio waku. Na nĩkĩo ugire atĩrĩrĩ, ngwĩcia twĩ mburĩki, kũrĩ andũ kinya matithiaga kanitha na kũrĩ andũ matoĩ kinya wĩtĩkio ũcio, but they have excellent families. Na they, na nĩ wonaga Na nĩ kwĩ njega kinya no mũtugo wadi mahana maĩ ũũ. Which is okay. Na nĩyo tũrauga atĩrĩ, ũndũ ũrĩa woya na we identify naguo na nĩ mwega rĩ, na nĩguo ũngĩenda ciana ciaku igagũtũkia na njiarwa na njiarwa cia family yaku igagũtũkia rĩ, be consistent. Njũri haha, identity rĩ, haha nĩho mũciari ũkagĩa kwĩra mwana waku, no ũhote kũhe mwana waku identity, nĩ wanyita ndĩroria? Yes, haha Identity rĩ, teenager-inĩ. Teenager rĩ, rĩu already nĩ ũrĩa tũtarĩ na time ya gũtarĩria na gũkũ thutha, tondũ o mwaka o mwaka kũrĩ ũrĩa mwana experienceaga na ũrĩa mwana athomaga psychologically. Psychologically nĩ kuga kĩongo gĩaku ũrĩa Ngai akĩũmbĩte. Tũtirĩ na time ya kũrirĩti ũrĩa Ngai ombĩte na psychology, no nĩ itwarana. Psychology, mũndũ ndakanecirie nĩ ũndũ wĩ nja wa ũngai. O ũguo stages icio rĩ, wakinya teenage, teenage nĩyo very sensitive, tondũ teenage ĩcemanagia na andũ aingĩ. Teenage mwana ũcio rĩu nĩ athiĩ secondary nĩgetha agĩcoka gũthiĩ university. Gũkũ thutha rĩ, mwana ũcio kaingĩ arakoragwo na mũciari na kanitha na mwarimũ. Ndikanwanyita. Nĩ akorana na thĩ. Rĩu ũmenye hau mwana, na nĩkĩo wonaga mũciari agĩtwo secondary nĩ mwarimũ, akĩrwo mwana waku maranyitirwo marĩ airĩtu atatũ mena relationship. Mũciari akauga atĩ akamaka, mwana waku nĩ aranyitirwo na kĩna. Mũciari akamaka tondũ ndarĩ ona mwana ũcio outside the family. Mũciĩ. Kaingĩ ciana ciĩ nini itanakinya teenage, mwathiĩ kanitha mũthiaga hamwe, ũguo mũrathiĩ mũreka tũmaũndũ, mwarimũ nĩ mwarimũ, rĩngĩ mwaranagĩria mwarimũ wa primary, kaingĩ kinya nĩ mũrahũranĩra thimũ, akorwo e boarding kana e day. Hwainĩ nĩ ũrona mwana ũcio ũrĩa atinda. So mwana ũcio rĩu ũrĩa ũramũrerete nĩ ndeto ĩyo yũkaga kuonekera secondary, na nĩkĩo wonaga mwana ndakoragwo ena ũraihu mũno na mũciari wake. Ũrĩa moigaga, "The apple does not fall far from far the from the tree." tree. Mũthũngũ na mũgĩkũyũ matiahĩtagia. Nĩguo. Mũgĩkũyũ akiuga atĩa? Njũgũma njega yumaga ikũrĩro. Ikũrĩro ti akigimara, ni Harĩa. pale chini. Na nĩkĩo ũrona psychology rĩu ĩgĩkĩra mĩaka ĩyo ĩgoka rĩu teenage. Teenage nĩkĩo harerwo 12 ndĩrĩ ĩrakinya teenage, 13, 14, 15, hau rĩ nĩ teenage. Teenage rĩu nĩ auma, tondũ rĩu nĩ athiĩ high school, nĩ arĩthiaga games, nĩ arĩthiaga, nĩ arĩ rĩu ona no age gũthiĩ kanitha. Nyingĩ rĩu nĩ iseparataga ciana icio, igatiga gũthiĩ, rĩu igathiĩ kanitha ĩna nĩwona, eh? So teenage ĩyo nĩyo tũrauga atĩrĩrĩ, mwana ũcio rĩu ũrĩa ũramũrerete na gũkũ Ndeto icio rĩu aroka gwakĩrĩra, njuge ũrĩa Bishop Mũthũkũmi augire, foundation ĩrĩa ũramũhete rĩu nĩ hĩndĩ yanjia wĩra. Nĩ hĩndĩ twauma rĩu harĩa mũthingi-inĩ wa nyũmba, nĩ hĩndĩ twanjia gwaka thingo. Na Mũthũkũmi auga nĩ mwaki, auga nĩho kabirũ, ndikana nĩ ndagweta wega, kabirũ koyagĩrwo rĩu nyũmba yanjia gwĩka atĩa? Kwambata. Tondũ harĩa thĩ nĩ wa professionals meho na nĩ mamenya ngoroba ĩno nĩ ya ngoroba 13, na ngoroba ici 13 nĩ cianyitĩrwo nĩ mũthingi ũrĩkũ. Hau nĩho mũciari angĩthiĩ na no auge, niĩ nĩ njũĩ mwana wakwa harĩa nginyĩtie rĩu ena kaũndũ, na nĩkĩo ndamũheana na ithandũkũ boarding agathome, agathome, na mũciari agathiĩ toro. No kũrĩ ũngĩ ũtegũkoma, tondũ thimũ ĩkĩhũrwo ya mwarimũ, handũ ha kũũria ahana atĩa, aũragia nĩkĩ eka ningĩ, you know? So nĩkĩ kĩratũma njuge ũguo? Mwana ũyũ rĩu nyũmba tondũ nĩ yanjia gwakwo, kabirũ nĩho ũrĩtagĩrwo nĩ andũ, na nĩho ndauga ũhoro wa identity. Identity nĩ ekuoya identity, nyũmba ĩyo nĩ ĩkuoya mũthingi ũrĩa yakirwo naguo. So kabirũ gathima gakona nĩ biũ mwarimũ akĩre mwana ũcio akĩhinga, to kinya akorwo agĩka wega thukuru korwo nĩwe namba ĩmwe. Ona no akorwo nĩwe ũrigagia thukuru, no arimũ no marute ũira wa mwana ũcio. Na njuge atĩrĩrĩ, mwana ũcio to nĩ agĩa identity rĩu, rĩu areyethera identity. Identity ĩyo egwetha rĩ, nĩ ĩgũkorwo ĩ nja mũno na ũrĩa ũramũrutĩte. Angĩaga, tondũ ũrĩa identity arenda nĩ akora ciana mairanyua bangi igakena, cigakorwo ikenete, kinya mwarimũ ekuo itirona ũndũ mũnene, akandimaya ũndũ ũcio mũno. Yes, akandimaya nake agagwa. No kũrĩ ũreragĩrwo ciana thukuru ĩnyuagwo bangi na ndanyuaga, na nĩho rĩu ũrĩkora no wĩkĩre ngoroba ya mbere. Na nĩho twauga atĩ aga angĩkorwo ndena identify na kĩndũ ona kĩmwe, confusion nĩ kwandama mwana ũrĩkũ arĩkoragwo ũmũthĩ, agakorwo ũrũcio agĩthiĩ university, agakora andũ maikaraga ũũ, agatuĩka wa kuoerera. Ũguo ndĩrera aciari atĩrĩrĩ, mũthingi wĩ bata. Identity ĩrĩa ũkwenda mwana waku oe nĩ ĩrĩkũ? Tondũ ta rĩu nĩ twĩragwo atĩ akorwo wĩ Christian, nĩ mũthomaga Bible hwaĩ-inĩ, nĩ mũhoyaga hamwe. Angĩkorwo ndũrahota ũguo rĩ, then nĩ kaũndũ karĩkũ ũrenda mwana waku angĩkũra nako oĩ abuatĩrĩirie? Njuge atĩrĩrĩ, na thengiũ mũno Sujaa nĩ ũndũ wa ndeto ĩyo. No nyende kwĩra aciari, ndũkanahingĩre mwana gwaku, tondũ rĩrĩa ũkamũhingũrĩra akahana ta gacaũ Kũmũhingĩra kahingũrĩrwo meaning kiugũ. Ndũkanareke, ndũkanagirie mwana a interact na arĩa angĩ. By so doing, nĩ athiaga akĩona mĩtugo ĩngĩ igana ũna, na nĩ ũkũhota kũmũrekebisha, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũkamũhingũrĩra athiĩ secondary, nĩ wamũhingũrĩra ta gacaũ gatũrĩte ge kahingĩre, anything can happen. Ona identity ĩyo yaku yothe no yũre, tondũ we o we o we no auma nja nĩ akorana na andũ arĩa angĩ. Ũguo rĩrĩa rĩothe ũratua kũmũrera rĩ, reke agathiĩ maũndũ marĩa social, ta rĩu ta mĩbira, agakorwo nĩ kũrĩ kũndũ arathiĩ gũcera. Ũguo agĩũka rĩ, nĩ ũkũhota kũmũrekebisha tondũ wakĩrĩ onete. Amwe mahingũragĩrwo makora mũno. No reke njarie ũhoro wa identity na njuge atĩrĩrĩ, mũndũ ũmwe rĩ, na mawĩra maya nĩ maratũhĩtĩria mũno, na ndiũĩ Suja ũrutaga wĩra ũrĩkũ mwega, ũikaraga mathaa maigana na ciana ciaku. He karũgano keho nonsense gekire ũguo ĩ, mũthuri akĩandĩkwo nĩ UN, mũtumia akĩandĩkwo anga nĩ Habitat, na kwoguo matũraga ũyũ e Geneva, ũyũ e Swaziland, ũyũ e kũ, ũyũ e kũ, marĩ erĩ kũrĩa kũngĩ. Magĩgetha mũirĩtu warĩ mwega mũno, na enda gwĩtĩkia mũirĩtu ũcio arĩ mwega rĩ, aikaria kwao 16 years. Mũirĩtu wa wĩra ũgũikara mĩaka 16 rĩ, ona we ndũrakĩona nĩ mwega. No thĩna nĩ atĩ thutha wa ciana icio kũrerwo na kũgimara, citiakinyire mĩaka ya kũhikania, ciakuhĩrĩire hau ci cierĩ, na magĩte o ciana cigana. Igĩrĩ. Ndiĩ kana nĩ makĩgĩire thutha ũcio, no tũkĩmoririe thutha ũyũ, ndiĩ tũkũmorĩria kũ. Gwathire atĩrĩrĩ, mũirĩtu ũyũ rĩrĩa andĩkĩirwo mwanake wĩna mĩaka 6 na kangĩ ka mĩaka 2. Maikarire nao mĩaka ĩyo yothe, na rĩrĩa mũthuri ũyũ na mũtumia mokire, makorire ciana nĩ ciarwarire. Makora ciana nĩ ciarwarire, in fact nĩ rĩrĩa yarĩ igũrũ mũno, makĩrwara marĩ erĩ. Na rĩrĩa ciana ciaroraga, ciaugaga ma blame ithe na nyina, tondũ aya mokire manyitithie mũirĩtu meke atĩa, makiuga ca. Rĩrĩa mwanake ũyũ, anake ao matigĩirwo mũirĩtu ũyũ mĩaka 16 rĩ, mũirĩtu nĩ arĩ mũgima. Ũguo rĩu ciana ici acituire nĩ athuri ake. Oraga na amoyaga akamatwara thĩinĩ wa sex marĩ erĩ. Ĩ matiakĩmenyera. Mathiĩ secondary, mathiĩ primary nĩkĩ megwĩka? Megũthiĩ gwĩka ũguo tondũ nĩ mamenyerete. Mathiĩ secondary nĩ atĩa mekire? Nĩ ũndũ wa ũguo mekire tondũ no o mũthenya o mũthenya o mũthenya ũcio nĩguo warĩ mũbango wake rĩ, at the end of the day ciana icio ciarĩ ndwaru. Wa. Gũkĩgĩa thĩna mũnene. Nĩguo. Nĩkĩ? Tondũ identity ĩrĩa marĩ nayo nĩyo. Twathiĩ na mbere kwaria ũhoro wa gwaka mũthingi wa ũngai. Ndereti ĩna maũndũ maingĩ mũno makĩria maũndũ ma ũreri, maũndũ ma kĩhiko, maũndũ matiganĩte ma family tondũ family nĩ gĩkoragwo na maũndũ maingĩ. No nyambe ngũmenyithie ciĩgiĩ Majiline Solutions. We wĩ hau na nĩ ũrathĩnĩka nĩ maĩ ndũkae gũthĩnĩka rĩngĩ tondũ Majiline Solutions nĩ kambuni ĩrĩa hũrani harĩ kwenja maĩ ma borehole gũkũ Kenya na East Africa na kinyagia ũmũthĩ nĩ makoretwo menjete makĩria ma borehole kana ma marima 1000 na gũkũ Kenya na East Africa. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ marĩ na mũbango mwega wa gũgũtoborera maĩ andũ, na no ũkorwo ũgĩkĩrĩha o kahora o kahora, mũtaratara ũretwo borehole malipo pole pole. Rĩu ndwagĩrĩirwo nĩ kũmakio nĩ maĩ kana nĩ mburoti-inĩ kana nĩ cukuru-inĩ kana nĩ mũgũnda-inĩ kana nĩ factory-inĩ kana mũciĩ gwaku. Imagine no ũtoborerwo maĩ ma borehole ũrĩhage o kahora o kahora. Na iyo nayo raini ĩtanakĩneneha, thiĩ kũrĩa mwena wa Juja kũrĩa Majiline Warehouse, barabara-inĩ ya gũthiĩ Juja Farm, na kana ũhũre thimũ kũgerera 0722 96 96 82, 0722 96 96 82 kana 0722 99 35 23. Majiline Solutions, solution of all your water needs. Tũgĩthiĩ na mbere gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV, inyuerĩ nĩ mũgwetete ũhoro wa time, aciari gũkorwo na time na mwana nĩgetha tũrore, tũkamonitor, right? Na of course kũrĩ ona gwetha ĩ mĩethere. Mĩethere. But ngwĩciria harĩa tũgũcoka mbara nginyo harĩrĩ hakũ value nĩ tũguo nĩ gũcoka magomano-inĩ ma njĩra harĩa tũrahe value ĩtagwo kipaumbele kana ĩkorwo ĩ priority. Nĩ priority. Na mbeca fine nĩ ciethagwo na nĩ tũtũire twethete kuma rĩrĩa wanjirie kũruta wĩra Shujaa rũcinĩ ndwe, but nĩ tũguo nĩ gũcoka kwaria ũhoro wa values cia family makĩria na ũrĩa family citũ itũmoldaga nĩgetha tũhote gũthiĩ even either for success kana for failure. Ah, thank you, Nonzizi. Njuge he kaũndũ njokagĩra mũno. Parenting ndĩnderegĩtagwo. Parenting nĩ kuga nĩ waheo mwana. Mwana ũcio either wamũhe wa waciarire na kwĩbanga, I mean in an organized way, ĩ ũrĩa mũndũ akiugaga Nĩ niĩ next year nĩ ngũgĩa mwana. Na kũrĩ andũ aingĩ magĩaga mbaĩ Ngai nĩoka. So whatever it is, ũngĩgekora nĩ wagĩa mwana, menya mũtũrĩre waku rĩu ti ũrĩa ũrarĩ mbere. Aya, mwana ũcio ũreta karũgano kau ka twaheo kena tha mũno nĩ Bishop Mũthũkũmi. Aciari acio nĩ manderegĩtire parenting. Parenting ndĩnderegĩtagwo unless nĩ gũkua ũkuĩte kana hihi wĩna mũrimũ ũtakũhotithagia kũrera ciana ciaku, tondũ nĩ gũkĩrĩ andũ ta acio, condition hihi ũkĩrĩ nayo, na in that case rĩngĩ ciana nĩ ikĩ okay, there are always alternatives, tondũ gũtirĩ mwana ona ũrĩa ũteagwo bara no akũraga. Ngai nĩ amĩkaga sure mwana ũcio nĩ akũra tondũ nĩ Nĩakũra. kĩũmbe gĩake. Ũngĩkorwo Ngai nĩ agũteithĩtie wĩ muoyo, wĩ ithe kana nyina, mwana ũcio nĩ waku. Mwana ũcio ũngĩka delegate, make sure ti nĩ ũrĩa ugaga woka gũteithio ĩta rĩu, tondũ no ũkorwo nĩ mũirĩtu wa wĩra kana hihi nĩ mami wanyu kana whoever. Andũ acio othe mangĩũka gũgũteithia kana hihi nĩ cukuru ndĩkĩo mũtwaraga, nĩ gũgũteithia maragũteithia ũguo. Na angĩkorwo ndũrĩ na mathaa maingĩ na mũciari, make sure mathaa mau manini ũkĩrĩ namo rĩ, mahũthĩre quality, yani quality nĩ ta kuga atĩa? Wega. Wega. Ũmahũthĩre wega. Ũmahũthĩre wega. Kũmenya mwana ũcio atinda atĩa, ahana atĩa, aspiration ciake nĩ irĩkũ. So ũrĩa mũndũ agĩkoragwo, ũngĩka delegate mwana nĩ kuga ndũngĩ account maũndũ make. Kĩrĩa gĩtũmaga wone ũngĩrerera mwana ti kuga rĩngĩ nĩ arĩgarũrũka ũrĩa ũrendete. Nĩ ũndũ andũ aingĩ no ma- Tondũ morio tondũ ũguo. nayo ma- ciana No ũmũrere wega no no ira- agarũrũke. Ira surprise andũ. Nona Shujaa Rose. agũ surprise. So hĩndĩ ĩyo nĩ ũrĩrora thutha onawe nĩgetha ũhote gũteithia. Kaingĩ tugaga mũndũ wa thĩ nĩ agĩrĩirwo gũteithia mũndũ ũmbĩtwo nĩ Ngai, nĩ agĩrĩirwo gũteithio. Ta rĩu mwanake ũcio warĩ kwa mũthũkũmi akĩenda gwĩka ũhiki Saturday, nĩ amũikaririe thĩ akĩmũcokia thutha kũmũtarĩria. Ũguo nĩguo binadamu matũrĩte kũrekebicana. So ũkĩrekebicĩrwo mwana nĩ kuga athi kũrekebicwo na ũndũ ũngĩ, ĩtora mũndũ agĩthiaga njera kana agatho asiofunzwa na mamake. Anafunzwa na ulimwengu. Nĩwona ũguo mũthweri augaga anafunzwa na ulimwengu. No we wĩ nyina angĩkorwo nĩ mwatũranirie nake, especially the formative years, njũgũma njega yumaga ikũrĩro harĩa thĩ. Angĩkorwo warĩ na mwana ũcio, no ũcoke thutha na uge mwana wakwa nĩ njũĩ harĩa ahĩtanĩire, tondũ hihi nĩ wonire tũmĩtugo na ũgĩũka ta rĩu gwĩ kansũra ta niĩ kana hihi ndungata ya Ngai, nĩ ũkũmwĩra niĩ ndĩrona tarĩ hana, then tũthiĩ hau. Kaingĩ mũno nĩ njũragia mũndũ, especially mwana, rĩngĩ nĩ athiĩ nĩ aga mũrimũ na ndaradiagnoicĩka kana mũndũ ona mũgima athiĩ mũrimũ arathimwo akathimwo x-ray, MRI, maũndũ mothe nĩ athimwo na ndaroneka mũrimũ na nĩ mũrwaru mũno. Rĩu hau nĩho ningĩ tũkinyagĩra tũkoria hihi nĩ tũmaũndũ tũrĩkũ psychologically tũngĩkorwo twamũthũkirie, twaonire kana akĩhĩtana, nĩgetha tũhote kũ rectify. Hau nĩho rĩu ngwĩta mũciari nĩgetha ndarĩrie kana hihi ngamũhe question ya tũmĩtaga tool nĩgetha amenye o gatĩna ka mũtũrĩre gwathiaga atĩa mũtũrĩre wake. Nĩkĩo bishop aroria atĩrĩrĩ, kaingĩ andũ arĩa marutaga wĩra nĩ ũkũkora questionnaire kana tool ĩrĩa twamũhe hena handũ mũciari onake ataramenya, hena gap ya mwana ũrĩkũ. Rĩu hau nĩho twambagĩrĩria investigation. Gap ĩyo rĩ, mwana ũyũ mĩeri 4 rĩ, tondũ ndarakĩririkana na kũu nĩ atĩa kũngĩkorwo gwathire, tondũ nyina nĩ anjĩra niĩ ndarĩ wĩra, ndarĩ nurse kana ndarĩ mwarimũ kana ndarutaga toguo bishop atwĩra ndarĩ ndarutaga na UN kana ndarĩ nja wa bũrũri, nake ithe agatwĩra o kaũndũ kana hihi hatirĩ na mũciari ũmwe. Then ndanjia kwĩyũria niĩ mĩeri ĩyo 2 ya mbere rĩ, mĩeri ĩyo 4 mũciari arauga we biũ biũ nĩoĩ ndarĩ na mwana ũyũ rĩ, tũkũmenya nakĩ? Tũkũmenya tondũ hau nĩho haroneka kĩhumo kĩa ndeto ĩrĩkũ ĩno. Na nĩho rĩu of course Kenya nĩ kũrĩ technology cigĩtagwo ta hypnotizing, ti njĩtĩkĩrie Kenya ya kũrora meciria hau hatara, hau hatararirikana. O no ũrore? Ĩ, nĩ kũroragwo, no nĩ kũrĩ thibitarĩ iria ikĩhetwo licensing. Ta ithuĩ tũtingĩ practice Kenya tondũ gũtirĩ license, gũtiĩtĩkĩrĩtio nĩ unethical. Kũhypnotize mũndũ nĩ unethical, no nĩ njũĩ nĩ kũrĩ thibitarĩ ciĩkaga guo outside the country nĩgetha arorwo tuone mũrimũ ũyũ ũrauma ha. Na noho tũrauga atĩrĩ, mwana ũyũ nĩ agĩkũra, tũcoke kwĩ mĩtugo ũrĩa wamũrerire nĩ agarũrũka. Wĩ mũciari kana nĩ ithe kana nĩ nyina, no ũthiĩ thutha ũrore wone mwana ũyũ no kinya akorwo hana nĩho ahĩtanĩire. In that case rĩngĩ nĩ athimĩtwo nĩ, of course ta rĩu mwana nĩ okaga tũgakĩmũthima ũhoro wa kana nĩ ahũthĩrĩte indo cia kũrebia, nĩ ũndũ nĩ ikuma ciothe kĩrĩa gĩothe ahũthĩrĩte na nĩ twathima tuona tiguo. Ona gĩkorwo ndarahũthĩra thaa ici. Ĩĩ, nĩ kiumaga. Kana nĩ anyuire bangi mũthenya ũmwe no ĩkuga. Bangi noyo ndawa ĩrĩa ĩtaingagĩra blood system. Ĩikaraga Ĩikaraga maguta-inĩ ma mũndũ, ĩikaraga kũu thĩinĩ, na nĩkĩo ũiguaga bangi no ũnyue ĩtũre mwĩrĩ, ugaga nĩ watigire mĩaka 7. Ngwĩciria nĩ tũrĩũka kwaria ndeto icio rĩ. Bangi later. Ĩyo ĩikaraga maguta-inĩ. Ĩĩ, ikaraga kũu in the cells, in the poles. So bangi yaikara kũu rĩ, ĩkwĩhitha kũu, na nĩkĩo ũiguaga mũndũ akiuga atĩrĩrĩ, mimi nilikuwa natumia lakini nimeacha. Ti gũtiga atigĩte, nĩ kũiyũra iyũrĩte mwĩrĩ na no ĩrahũthĩka mwĩrĩ. Rĩu no athire ekwo kĩndũ gĩtagwo detox ĩrutwo. Icio nĩ ndeto cia mũthenya ũngĩ. Rĩu ngũkĩenda kuga atĩrĩ, mũndũ ũcio nĩ wamũthima maũndũ mau mothe na no mĩtugo. Rĩu hau nĩho tũgwĩta nyina kana ithe kana mũmũreri tuone nĩ ha, kana hihi nĩ primary nĩ ha, you see, nĩgetha rĩu tũmenye atĩrĩrĩ, tũkũmũteithia atĩa, tondũ no kinya ambĩrĩrie mũtũrĩre mwerũ. Na nĩyo twĩtaga psychosocial support kana psychosocial therapy. Na nĩkĩo niĩ njugaga atĩrĩrĩ, mwana wothe mũciare, niĩ ta Shujaa Rose njĩtĩkĩtie gũtirĩ mwana wagĩrĩirwo kũrema kũrereka. Nĩ ũndũ rĩmwe aciari nĩ marona mwana makona ũyũ rĩu nĩ atũrema. Na mũtugo ũcio wa aciari gwĩtagĩra ciana borithi, ũndũ ũcio nĩ ndĩraũhũra mũno, atĩ nĩ mũremi mũno ũyũ no athire borithi. Ũkanyita mwana waku we, ũkũmuohete na mĩhĩndo, ũkamũtwara borithi ũgathiĩ gũtarĩria mathĩna make borithi-inĩ. Na borithi biũ biũ ciandĩkĩirwo rĩngĩ kũrũnga mĩtugo na moĩ njera. We we mũciari, we ũrerete mwana, ũkoya mwana ũkamũtwarĩra borithi, rĩngĩ akohwo atĩ abundithio discipline. Magĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa mwana ũratuĩka, na nĩ ndĩrekĩra quote and quote, mwana difficult kana mwana ũroneka Violent. nĩ ndarathiĩ Mwana ũrĩa kwagĩrĩire ũrĩa rĩ. kwagĩrĩire. Mũciari agĩrĩirwo nĩ gũkinyũkia makinya marĩkũ gũtigĩrĩra atĩ ndanamũthũkia makĩria na nĩ marorete njĩra ya kũhonia? Nĩgetha rĩu hau nĩho kugaga mbara nginyo, nĩgetha mwana ũcio acoke harĩa angĩrereka na atuĩke baida kwĩ bũrũri ũrĩkũ. Mũciari nĩ gũka gwĩ counselor. Mũciari agĩrĩirwo kũmenya nĩ kũrĩ kaũndũ kahĩtanĩte thĩinĩ wa psychology yake kana mũtwe wake, he kau hena ka disorder. Tene ciana ta rĩu tũkĩrerwo twatũraga tũmakagio, we ũgũthi wa mumu. Okay, ndikĩũĩ kwanyu mwamakagio na Noguo kĩ. tweragwo, Wa mumu, wamba ĩ. mwĩna kĩo ĩmwe. Wa mumu nĩ atene ũguo, ĩ. Nĩ yatũraga ĩhahithagia andũ, mwana agacoka raini. No rĩu rĩ, gũtirĩ kũndũ ũngĩ rĩu anga ndũrĩ ũndũ ũngĩ Basi ndũngĩmera wa mumu ũrĩa So hĩndĩ ĩyo andũ matiamenyaga that in psychology nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo disorders, anxiety disorder, psychological disorder, maũndũ maingĩ itagũgĩtarĩria haha. Tũ disorder tũu tũngĩaga kũrorwo rĩrĩa twanjia, tũtuĩkaga kĩndũ kĩnene kĩrĩma. Rĩu ngakĩra aciari atĩrĩ, ũngĩkona mwana waku ta akũrema, arimũ nĩ macomplainire mũno, andũ a itũra no mara complain, tiga kũreka athi na mbere ũguo. Etha mũndũ mũthomeru psychology, nĩgetha oke mwanjie mbara nginyo, mũmenye nĩ ha hathũkire. Na nĩ gathabarĩ. Na nĩ gathabarĩ. Rĩmwe nĩ nyonaga andũ moka gwakwa session ĩmwe, atĩ nĩ arehe mwana, amwetereire hau nja rĩngĩ na ngari. O we ndekũingĩra? Kinya nĩũĩ at first. Yes, okay, mwana nĩwe ũthiaga wika. Sessions nĩ iringanaga, nĩ ha mũciari egũkĩra. Tondũ rĩngĩ nĩ okaga gũtarĩria, we nawe ndũrĩ no kinya ũkĩikare thĩ na mwana. Ũkona mũciari ũcio akũrehera mwana ũcio rita rĩrĩ O rĩmwe. session ĩmwe, na nĩũĩ ndingĩgĩtinda nake mũno, nĩ tũrĩ ethics. No ũkamwĩra mwana ũyũ nĩ ngwenda kũmuona maita mangĩ maigana? Matatũ. Matatũ. Ũkona mwana ũcio nĩ eka atĩa? Mũciari ũcio ndamũrehaga. Kũrĩ na nĩ ndĩrakena nĩ thukuru mũno ma, na mamũkĩre ngatho citũ ta counselors. Ũkona mwarimũ nĩ ona mwana ũyũ nĩ impossible. Na tondũ nĩ kwagiririo kũhũranwo, which is okay. Akamwĩra thiĩ wethe counselor na ũgoka na marũa. Biũ biũ ũkona mũciari ma athiĩ, tondũ marũa niĩ ngwandĩka na hũre mũhũri. Ahũrĩrwo mũhũri. Ta rĩu nĩ ndĩronire he mũndũ ũrabũnjĩte mũhũri wakwa, tondũ no mũhũri to gũgĩthondeka. Na rĩu mwana ũcio rĩngĩ athiĩ oro Western kana wherever, agabũnji signature yakwa Shujaa Rose na akahũra mũhũri. Marũa mau nĩ mathi metĩkĩrwo, na by the way nĩ egũgĩthoma tondũ to mwaragĩtĩtio. Marũa mau ũgakora we ũrahetwo kanya ũthiĩ ũkone professional ũteithĩrio mwana. No nawe weka atĩa? Wona tondũ erĩtwo athiĩ session cigana? Ithatũ. Ithatũ. Ũkona ndũrĩ na time, kana hihi of course mũndũ nĩ oka nĩ arĩhaga. Ũkona Nĩ expensive. Nĩ expensive, ũgathiĩ ũkabũnji. Let me tell you, signature ĩyo wabũnji ya counselor nĩ mwana waku wabũnjĩra maica, na maica mau no mekũhĩtana. Ũkũheagwo kanya tondũ teenage nĩyo kaingĩ gĩcicio kĩa mũndũ. Ndona tũrĩgia na show ng'ima ya ku understand ũreri na ciana. Teenage nĩyo show, rather nĩyo gĩcicio. Rĩrĩa wona kaũndũ kanini, ti kuga gũtirĩ mũciari perfect. Na ciothe twĩkaga trial and error. So teenage ũngĩkerwo he kana, rĩngĩ nĩ kanitha woka werwo ai mwana waku, rĩngĩ nĩ neighbor, rĩngĩ nĩ mũndũ oka akwĩra na nĩ nyonire ng'ania agĩka, kana hihi nĩ kwa cũcũ wao arathiĩte ũrerwo na ng'ania. Kana whatever the Yona kana mwarimu andĩke Kana riboti-inĩ, yes. andĩke auge rora mwana Auge. waku. Ndũkanawera- Ndũkanoe ũndũ ndũkanahũthĩrĩrie. ũcio, nĩ ũndũ niĩ in counseling tũndũ tũingĩ rĩu ndũngĩgĩkũma mũciari, no ũkona ndeto yothe client yaku. In fact, teenage nyingĩ nyonete ũkoraga client ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo e waku ti ũyũ, nĩ mũciari. Mũciari. Na mũciari ma ũyũ arabocirwo nĩ mwarimũ gũka gũkuona, ĩ tondũ mwarimũ Mũciari ndarenda. Ĩ, arimũ thikũ ici they are writing over the holiday, magakwĩra nĩ wega mwana waku onwo nĩ a professional counselor. We, na kaingĩ maheagwo two sessions, three sessions, four sessions, nĩguo nyona arimũ makĩandĩka, akandĩkĩrwo marũa. We ũgatũra na mwana ũcio holiday nĩ ũrĩa wĩ busy ta aciari acio gũtwĩraga mũkĩbingũra nĩguo ũrahũrĩra thimũ, "Shuja, wĩ ndona atĩ wĩha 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 wĩ obici wĩ kũna, nyandĩkĩra tu marũa ma ndagũthaitha." Do you know niĩ ndiandĩkaga? Na of course nĩ ũkuona andũ nĩ magũtumĩte ũthũ nĩ ũndũ maratha ũmateithie. Ingĩkĩandĩka atĩa Na niĩ ndũrutĩte wĩra. Na ndinamuona mwana ũcio, ũrenda niĩ henanie na korwo nĩ ũrandeheire mwana ũcio over the holiday nĩ tũngĩrabanga ni. Ũguo noguo mekaga twaiyũkia ciana rĩ na tũgakĩmarathima rĩ, nĩ marenda child dedication. Nĩ marenda gũkũhũrĩra thimũ, "Nĩ ngwendaga ũnyandĩkĩre kandi ĩrĩa ya mwana na na wĩke atĩ." No rĩu ũgakĩmũria atĩrĩ, "Mwana na rĩu ndikĩmwĩrĩgĩte rĩ, na ndiũĩ ũrĩa akoretwo rĩ, ũrenda ngwandĩkĩre njuge atĩa? Ũrenda recommend nĩkĩ?" Nĩ gũtiriha tũratiriha, mũndũ gwĩtwo Bishop. Ũtũtirihĩre. Njuke njuge atĩrĩrĩ, twĩna ihinda iritũ mũno, na kĩrĩa gĩothe tũraka ũmũthĩ rĩ, nĩ gĩgatũritũhĩra rũciũ. Na nyũmba yothe yakagwo na mũgakĩrĩa ũtarĩ mwega rĩ, ĩgwagĩra mwene. Mũndũ ũrĩa ũgwamba gũthĩnĩka ti mũingĩ, na mũndũ ũrĩa ũgũthĩnĩka ti na kũu nja. Ah, njũĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ trust mũndũ mũno rĩ, nĩ mũciari wa mũndũ. Trust mwana wake. Ta rĩu he Mũrang'a nĩ ndĩronire mũthuri ũmwe ũgirĩtie nyina aikare kwao mũgũnda, tondũ arauga ithe nĩ atigire auga mũgũnda ũcio ũgaĩrwo airĩtu na ũgaĩrwo kanitha wĩ hau. Ũguo anorete banga na arenda kwambĩrĩria kũraga nyina. Nĩ araugire arenda kwamba kũraga nyina nĩgetha mĩario ĩyo yaririo nĩ ithe yehere, tondũ o matua kwaria nyina akauga, "Baba wanyu nĩ oigire, baba wanyu nĩ oigire." Ũguo no ambire orage nyina nĩgetha nĩgetha mĩario atige ĩno kũmera. Haya, rĩu nĩ kuga atĩa? Nũ threat? Nũ ũrathirete? Nũ nĩ mũciari? Ũguo nĩ kuga mwana waku angĩthũka rĩ, problem ĩrĩa nene nĩ yaku first. Na niĩ njũĩ rũu runagĩra harĩa rwĩkĩte atĩa, rũhũthĩire mũndũ ũrĩa trustĩte mũno rĩ, nĩwe thĩna ũrĩa mũnene. Kũrĩa gwitũ Naivasha kwĩna ciana iroragire nyina na ũhoro ũrĩa wa ma nonsense haha, na no nyende wĩkĩre na ũmenye nĩ serious mũno. Mwanake ũcio oragire nyina rĩ, athomagĩra Uganda, na koguo ithe oka rĩ, nĩ arĩhaga thukuru na ageka atĩa. Nyina mwana akauga we ndarathiĩ thukuru, akaingĩrio bedroom, akahithwo bedroom handũ. Ithe rĩ, akahũrĩrwo thimũ, "Nĩkĩ mwana waku atarĩ oka?" Hĩndĩ ĩyo nĩ wiki 3. Oka akoria nĩkĩ mwana kaĩ atarĩ athiĩ thukuru. Agĩcoka gũthiĩ kũrorwo, agethwo rĩ, agakorwo bedroom he harĩa aikaraga. No mwana ũcio nĩwe ũroragire nyina, tondũ matumbĩ marĩa mũndũ akomagĩrĩria nĩmo macoka matũrĩka. Ĩmwe okorwo nĩ manyoka rĩ, ndũĩ no yo ĩgũkũrĩa. Rĩu ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene. Rekei tũthondeke ũrĩa kũngĩkorwo atĩ twĩna ũma mũiganu nĩ wanengerana kwĩ mũingĩ mũndũ mũgima. Haya, ciana nĩ ciathoma na nĩ akĩgĩa na doctorate, no yarĩ ya ũici, nĩ tondũ nĩ athoma no nĩ igeranio waire. Nĩkĩ wekire atĩa? Haya, mũndũ ũrĩa ũkorwo arathiĩ agathondekwo wa mbere rĩ, agũkorwo hihi arĩ we kana mũndũ ũngĩ ekũragwo nĩ ndagĩtarĩ ũtaramenya kĩrĩa areka. Mũkũnengera mwana, mũciari nĩ aiya kĩgeranio na mũndũ atuĩka mwarimũ, no no agathomithio nĩ nongo no ciana iria ũkoretwo nacio na kĩ. Ũguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ũhoro ũyũ rĩ, twĩna thĩna mũnene mũno thĩinĩ wa community, na nĩkĩo kĩratũma ũkore corruption ndĩngĩthira ona twende na marakara maingĩ, nĩ Tũngĩkuona. tondũ ithuĩ nithuĩ twĩna thĩna. Ũguo rekei tũmenye atĩ nĩ ithuĩ kĩambĩrĩria gĩa thĩna ũrĩa ũngĩũka. Niĩ njĩtagwo Bishop George Warũĩ, ngoragwo Naivasha. No nyone Facebook na rĩtwa rĩu Bishop George Warũĩ kana wa mũthũkũmi hau mũico-inĩ, na no nyone thĩinĩ wa YouTube, na nĩ nyonekaga Naivasha, na to Naivasha, ona kũu kũngĩ nĩ ngĩthiaga tondũ ngĩrĩ mũthii. Ũngĩenda kũnyona Namba yakwa ya thimũ na ti ya kũhũrĩra hĩndĩ ĩrĩa we wĩna hangover ciaku na kĩ nĩ 0727970098. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrenda twarie wega na tũiguithanie wega tondũ kũrĩa amwe nao matũhũragia nginya ũtukũ wa thaa mũgwanja ũkwenda atĩa? Tafadhali. Tũngĩkuona kũ Shujaa Rose? Asante sana. Nĩguo. He kaũndũ Bishop agweta na from psychological point of view nĩ ngwenda gũgatĩtĩrithia o ũguo auga. Nĩguo. Ngĩkamirisha, ngĩka summary. In addiction, tugaga mũndũ wothe wĩ maũndũ-inĩ mau na nĩ athiĩte to the last stage ya addiction, eventually no arĩũnũha kana ũnũhe mũndũ. Maũndũ nĩ maya. Nĩ merĩ. Nĩkĩo gũkora suicide nĩ ciongererekete kana nĩ ekũragana. Maũndũ mau nĩmo. Nĩguo. Kũragana mũndũ oragaga ũ e addict, ũragaga mũndũ ũrĩa wendete mũno. Na hau haha ndarainwo mũndũ ndoragaga thũ yake, mũndũ oragaga mũndũ ũrĩa endete mũno. Why? Ngwenda kũka explain kahora na in psychology. Mũndũ wothe ona ũrĩa addict no nyuaga nĩ agĩaga na a fraction ya sobriety. Sobriety nĩ gũcoka normal. Sobriety ĩyo ĩngĩcoka aririkanaga mũndũ ũrĩa ũngĩ amũrũngire mĩtugo na nĩwe ũtũraga ũmũnanagia na gũtirĩ ũndũ na nganja no kinya oe banga. Na mũndũ wothe addict nĩ wega kũmenya ndagaga, ĩtagwo atĩa kĩndũ gĩa gũthũkia gĩtagwo atĩa? A weapon. A weapon. A weapon of destruction ndagaga. Ona wamũrora ndakaga kahiũ, ndakaga banga, na ĩtũraga ĩnoragwo, andũ angĩ no mage kuona. Ũguo ka fraction kau ka sobriety goka ataenda straight kũrĩ Mũndũ ũcio ũrĩa ũngĩ amũrũnge. endete. Wow. So ngĩthiĩ kũrĩkia njuge atĩrĩrĩ, nĩ wega aciari aitũ othe, especially rũrĩrĩ rũrũ rwitũ, wona mwana waku nĩ aingĩra ũrebi, eka o ũrĩa ũkwenda na ihenya mũno athiĩ athambio na arutwo na ambĩrĩrio gũthondekerwo maica merũ, meciria merũ. Nĩ ũndũ kuma hau twamũthondeka arĩtagwo a recovering addict. Na nĩ ngoka gũtarĩria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũrĩa gũthiaga maũndũ-inĩ ma ũrebi mothe. No ciana icio itigacoke kũmenwo na nĩ mũrimũ o ta ũrĩa ũngĩ. Atiritwo na gĩtĩo na andũ mamenye gũthambia ndawa kwĩ goro mũno. Ũguo mũndũ ndagathi kũndũ bani eragwo atĩ nĩ arathambio na araheo ndawa icio. Rĩu njĩtagwo Shujaa Rose kuma Kĩrĩnyaga na ngoragwo kũrĩa Kĩrũgũya, Kĩrĩnyaga yothe nĩkuo ngoragwo, na page ciakwa Shujaa Rose Wachira Karani. Nĩguo. Asante sana. Mũroreri wa Kameme TV, rĩrĩ ũndũ ũngĩ tũgũkiuga hau nĩho tũgũgĩkinyia gaturumo ga tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩ mwĩhoko wakwa atĩ he ũndũ ũmwe wakorwo ũkĩoya kana kaũndũ kangĩ kangĩhota gũkorwo gagĩgũteithia thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ririkana gũtirĩ ũndũ ũtangĩrũngĩka ũngĩgetha ũteithio kũrĩ mũndũ wĩna ũmenyo, nĩ wega ũkorwo ũgĩgĩkinyĩra ũteithio ũcio. Njĩtagwo Nonsizi mwarĩ wa Ng'ethe, tabarĩra tũkũmamerekagia na mũndũ ũgwĩtwo Maina Kĩhumo, na ngagũcokeria ngatho nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ ona timu itũ yothe. Ngai enda tũrokanĩre mũthenya wa rũciũ, ngakwendithĩria mũthenya mwega wĩna irathimo cia Ngai, ũrore magũkumia na Mwathani arathime riumagarĩro rĩaku na icokero rĩaku. Tuonane mũthenya wa rũciũ. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.